nie ndena kĩhatu nĩ ũndũ wa ciana ciakwa nĩguo tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo hau na mwana twacemania nawe na kũu ũkuona ũgĩtheka onjeri o ũrĩa nĩguo Rogeri ti mũndũ ikaraga na kĩeha nĩngeretie gũkũp nĩguo na itangĩkũp ũguo then I'll sink. Yes, kwero atia murata wako wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwe wi haria hagirire. Thank you so much for your support. Gwitikira go subscribe platform ino thank you muno na nigukuria we uta subscribe ite ningwihoyaga na njira ya gitio muno ngakwirwo subscribe na ukahihinya notification bell nigetha tugakoragwo tugitwarana hamwe na undu ucio ngi ririkana ni ngwendagiria broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nirona niyo mahumbite ndika producer nirona logo ya Tayari ironeka Tayari na ngwiraga ni kambuni ya kwihokeka muno makiria kambuni ya kwihokeka na kambuni ndugecirie ni hindi yambia kwendia migunda mabetie tene muno niona tugikoyana nao ni mabetie kwendia migunda tene na ni ngwiraga riu kwa hindi ni turutite wira makiria ma miaka 3 nao itari ndaigua ati mundu arehete complain ya kuganga taito yake erekire kuga ati anga ni arendeirio mugunda muru anga mugunda harierirwo tiho urierirwo mugunda ohana ati anga arathire ground arakora tiguo aca ithuĩ tukwiraga ma na tukwiraga kiria tukurehagira haha video ini wathi ground ni kio koraga so ni kambuni ya kwihokeka muno ikurutagira taito ihinda-ini riria riagirire mwero ni mweri wero ni mieri iri ugeterera mieri iri so ungienda kambuni ya kwihokeka kugura broti kana migunda ngura guku ni mendagia broti na ni mendagia migunda ugura mugunda na kambuni ya Tayari na ni nguraga director ni surveyor uguo due diligence yothe urabatara gwika kana hihi wi diaspora he is here for you na migunda mingi ngwiraga iria ngwendagiria Tayari maguraga makaba makawikira mugunda ucio ritwa-ini riao magatinangia okay akiendagio na taito yakio. Actually ru broti rede na cio kwa hidini riri taru broti ici cia Juja kana cia kuria matu ungithie gwika search ukone kuruta ritwa ria Tayari Lands and Housing na mutirago ati mugure broti ati mwagura inyuothe niguo mukaheo taito aca we warikia kuriha wariha cash taito igeko transfer ikoka ritwa-ini riaku na dena broti cie kuria matu handu hetagwo Kabati nguraga ni kuri Kabati maita meri ni hari Kabati ya haha Murang'a utanakinya Murang'a na ni hari Kabati ya Matu riu ni ndirakwira uhoro wigie Kabati ya Matu na Kabati ya Matu ndagika 20 kuma Matu town na kundu ku ni nyendetie broti ni nyendetie phase 1 phase 2 neno ni phase 3 na phase 3 dina broti onini tustigarite riu tondu broti cidashianirire on Friday na tha ndirona ndirona broti nya peke yake broti ndirakwenderia ciringi 130 wagura cash na ni uhego mweke wa kuriha na kindu gitagwo installment plan ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no ru ni ngwiraga bariha na installment ciuka ciringi 150 kundu kure kwina indo ciothe iria cibataranagia wigithini wa migunda kana ugurini wa migunda kwina mai kwina thitima town ya Kabati ni town nene muno ona ungi Google ni ukuona Kabati Matu is a big town ni town nene uguo ni kundu guthii ugure wenda gwaka wenda kurima uria urienda tiri wako ngwiraga ni mwega muno ni ukuragirio wega broti icio ingĩ nacio ni ici cia haha Juja na ngacokia ngatho muno ni undu wa andu aria marathie makiguraga broti icio cia Juja ndina broti cia haha Juja just 5 minutes from Juja town ndagika 5 ugakinya barabara-ini ya kuingira migunda then hau ha kuingira mugunda ukuhuthira just 1 minute ugokora gakinyete haria mugunda uri na mugunda uyu ni broti tugutinirie 50 by 100 it is in a gated community ni urairigirwo wega na ndirakureheire mbica ndirakuonia haria tukinyitie kuiriga face ya mbere ni kurika irarika tugwikirire gate tugwikirire security wega ku thini urathondekerwo farajega muno uhandirwo tumahua tumiti wega yani ni estate gukorwo ithaka muno controlled yani ona wenda gwaka kamuciĩ gaku ga family yaku nawe ukaiguaga ati wi handu hega kundu guku ni kundu kwega muno na ndirakuririo na kambuni ringi cirendia migunda kuu cirendia cie gated uguo ni ugukorwo wi handu hega handu hena security top farafara ya kuingira mugunda-ini witeirwo maramu wega na ekenjo wega hatiri haswo yothe ya kuingira kuu broti ici ndirakwenderia 2.5 million
milioni 2 na 500,000 na oho ndirakwirire tayari ni makuhea mweke wa kuriho kahora ikorwo ndukuhota kuona mbeca icio ni ukuheo mweke wa kuriha na mieri 6 wigirire deposit ya milioni 1 ucoke mbeca icio ingi urihe na mieri 6 kana angikorwo mbeca icio ni ukuhota kuriha na mieri 6 onakorwo nduri na milioni 1 uke unjire Saimo kana uthie ofici uge ni ukuhota kuriha mbeca icio na mieri 6 mwike mathabu wone kirori tumaga mwisho wa mweri wigwatire broti wariha na installment shoka 2.8 na ndiramwirire haria tukurikiria kuiriga project ino kana broti ciaria cikurika kuirigira bei ni kuongerereka by the way uguo ikorwo wina mbeca wigithie tha ici better for you namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715999909 wa ofisi kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ona nini ngwiraga no uhure na 0724333313 so muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera na ni ngwenda tugeithie atwire maritwa make tucoke tuthikirie rugano rwake niguo tumenye twita team Saimo K juga ni ithuothe subscribers na aria mata subscribe tena ni meroragira inyothe mwi team Saimo K tumenye aria tungimuteithia so wikare hau uthikirie rugano rwake na njenda kuga ati maundu maria makwario rugano-ini ruru ti murugamo wakwa nie ti murugamo wakwa na hanini ni murugamo wa mugeni wakwa so karibu sana mugeni wakwa Asante sana Saimo K ni ndo wa platform ino hamaritwa njitagwo Susan Njeri kana Suzi wa Cerebral Palsy kuringana na mitambo kuria mitambo-ini ya Facebook tondu ngirumbu ya ciana cia Cerebral Palsy na Suzi Jabe ngurie kiuria na tutanathie muno ri niki giatumire wiguo kienda kurumbuia ciana icio ni ndina ciana 4 okay 1 girl na 3 boys okay my first born ni kairetu getagwo Princess Gathoni na nikoke wathe ucio wa Cerebral Palsy upole na 14 years riu okay koguo nyondo wa personal experiences iria da bereirie nacio mwana ucio mirerere yake ngiona toni ndiragerera maundu macio mothe nigo na ndabereirie ritana riu ena miaka 5 koguo ni kaundu thiangite nako nie ngimenyaga nikiratu njikiraga o muthenya okay koguo out there ni kuri aciari ingi muno mena ciana ta icio na ni aingĩ ona ni manjui kuringana na maundu macio na ndambirie kuran center ya ciana haria mathia therapy mwena wa Dandora riu anda register CBO ya itagwo Cerebral Palsy Space koguo ciana ni cikairwo therapy na angi magagiteithio maundu-ini maingi no muno tunyitagirira muciari uria mwana wake agia na diagnosis iyo akerwo mwana waku ena Cerebral Palsy kaingi mwana muciari kumenya kuria kwambia na personally ni hakwa na gwiciria ni thabari gereirwo ni andu aingi acio mena ciana icio nida ingiria into depression mwana ucio munini depression ni njuru kundu ni ndathiaga uguo ngagwa Suzi ona ngwenda atiriri tondu ni tugukinya hau ngwendaga nyambe menye kiria gia ku drive ugikorwo ati ni urenda nwi riu ucio ni murigo niguo munene ti mundu wothe ungihota gukua murigo ucio riu ngwendaga menye kiria gia ku drive ndanyita na mwiroreri ni anyita niguo githi gucia rugano rwaku ri at least kana mwiroreri amenye niki kiratuma wite Suzi wa Cerebral ngwenda twambe tuthikiririe rugano rwaku tumenye background yaku uria ukite nginya riu gigakinya hau ha depression niguo to ni njuri hau ha gukamba dai niguo sawa yes okay asante sana ni ndahikite ndirio kairetu kanini ona ndirera twambirire guciarwo wakwa okay ni ndereirwo partially ndereirwo gicagi Juja my mother Hana Wangari okay
na my dad though ni stepdad lakini ni anderete. Tukiuma gicagi tugithie Nairobi when I was still young. Ndina miaka 10. Wikaire tukanene video. Ndikaire tukanene riu ni ndirakũrana gicagi na Nairobi. No ciaritwo ika kana? Aca ithu turi eri. Ndina my elder sister tagwo Veronica Ruguru. Turi ogweri tu. Riu ni ndathie cukuru kawaida ngithoma jitegemea primary mwena wa Dandora. Uguo ndereirwo Dandora. Na mirerere ya kou kwaria mariu thaici ige meshade muciari no juge twarerirwo ureri tofauti no ureri wa ciana ringi cireretwo kundu kungi. Just with very humble background. Although tiga riu ni muciari gukaza belt kurererwo geto-ini ti kaundu gakoragwo ge. I know. You must be strict. Muciari no nginya akorwo ni anyitia belt muno nigetha ukaumira wi mundu na gukurire maitho. Otherwise kwena so many things that might end up wrong. No ni ngacokia ngatho ni undu wa ciari akwa tondu mundu e mwana onaga tari guthurwo kana tari gukumwo. No ni nguga my parents, especially my mother, was very strict. Oguo ni aturerire o kaundu ungi admire thaici wi muciari. Ithu twakionaga tuhurirwo muno. No ni aramenya ni meragwo mona hanene. Ithu twatwaragwo nginya kwa youth. Ndio kwari na andu metagwo youth. Yes. Tugi tunatha. Athi ka discipline wo wega. Kwa cifu kwa youth ni kwari kwa cifu. Gutiari gwa cifu. Gwiciria kere gikundi ta ke NYS kana ki no getagwo youth. NYS. Ukahurwo na miti ya macembe kana ukahurwo. But ni ndiagitwarirwo no ni ndonire my peers magitwarwo. No riu ni undu wa guoya wa kuona ayanga no hurwo ni thirikari. Ugaikara we straight. Thank God. Twarekererirwo kaundu kega githoma ngithie high school. Gatanga Girls. Na kuo kou ningi na kuo ngikora tightened discipline. Yeah, our principal was very strict. Tagwo Mrs. Omare. She's retired. God bless her. Todo ningi karika kau nako ni kage. It's a very hot seat. Ni teenage. Arafu riu unaona tukwaja we high school riu ithuĩ twauma Nairobi. Wasichana wanai. Riu haria tutirerika. Niguo Mwakora andu angi nginya mundu atari amenya Nairobi niku. But riu tiga riu ni school rules. Ate ni muguthie mwikore ta mwiganana. Otherwise andu a Nairobi ni make nginya ngari iria iramugira closing day na rwimbo boom boom nganya hideo maisha we amenya maundu maingi no ura enjoy what is coming through. Na tugakorwo ni twaigananio ithuothe tondu nginya riu uria mungeciriria ati ciana cia Nairobi cigukua ma snacks maingi no tweragwo lita ya juice gutire sukari gutire koko kuigananio. Oguo my high school was good. Ndiagikite uru muno. Ndigo kiugira haha mutigathie kundora haria thiko ici Gen Z irakuruta nginya haria wagaria kuherania kaundu ai magakunura wakora gabica gaku na resort ciothe hau marakunura gukunura riu reke tutigire hau ha resort. No ndiagikite uru. And later gijoin MKU. Na gika IT. It wasn't my real dream. No riu todo hedio niyo yari kuga. By the way gutire muciari ungerire undu back then
computer no nginya wike computer ukaja make metaga computer ni ndekire diploma in IT hedeo MKU ona diari MKU yari TIT Thika Institute so it became Senate when we were there nigo ya transited to MKU tukirwo uchuzi kana urenda gwika kigerio gia Senate kana urenda gwika kia NEC kia NEC of course kia rekirito mono but we were only 4 people who chose the NEC way aciangi magika Senate and gokiuga everybody was fairly treated by life and by their results digokiuga ate uria wekire mweno no yungi they failed or they passed because they were on either side muda teithagio ni hakiri ciake na Ngai wake na uria thomete okoro watwarire ithako no menya riu kuria gutire mundu urage kurora aigwa ni ukuingira kirathi ni wingire niguo muthenya wa muico gagatemanwo kuringana na uria wohegirie niguo so and life continued need ona diarutire wira no darutire wira ucio daumire hikite immediately kuma ai ateke uhuritio hwa ai na riu ri wetoma na riu jana mukuonanira o kuria kana jana tuonanira street-ini cia Dandora cia Dandora akimenya riu twi Ghetto Kids kionanira kou no we ndakiumite Ghetto akiumite gicagi wagiriru ugoka ukamutuma city aumite mwena wa Mwea so twagiuka twagicemania na maundu ma Nairobi miethere-ini pilka na gociria ingirora tha ici korwo ni ingirora uria mundu ahikaga hindi iyo ahikaga o kaundu fani renga ndrenda guikara kwanyu ruwe wahikia atia ahikaga te kumenya ni kuhika woka kuhika werwo kana ni haria ugaga wathie kiria wathie sleep over aca ni ndekite uguo ndi college ni ndaumire hostel na ngithie ngiikaria twina muiretu ungi my friend riu kuikaria kou ni maisha makoragwo different no ria wi hostel niguo wendo rina time ya gutinda ate uringira thaa cigana kwirugira ni uramenya you are eating what you choose maundu macio mothe that governance riu ni ona uhoro wa gukorwo ati ni drauma na Thika goka guikara Nairobi ni ati nie ndiraikara ndiroka at my own time na my then boyfriend akoragwo Nairobi arutaga na Equity Bank riu ni urakenyona nginya mundu wa wengi ni ndire student level actually in my entire life working class in my entire living in school no I never dated anybody who was in college dogeaje gwithirie no menya kiria urenda ni ndamenyaga kiria ndirenda already na friendship itu bado yaumite o hanene tondu yaumanite na my primary classmate wa mundu ucio nake ari high school mate wake riu twacemanio na ni my primary school mate no one introduce kwe mundu uyu no nani introduce for anything and introduce tondu uri ukiragwo by the way this is my friend Waweru heke na akiona ihiga rieikia akiona akiona riri ihiga akiona riri ihiga no riake reikitie nyuguto akiona guo ake
tugithio na mbere ugo go communicate hindi o tiguo tuthimu twagiukite turia twainaga talk with me tuthimu tu Siemens tu whatever ndatuona tu button tungitwetagwo tucanje ni koguo twari na ways of communication. Okay. Akenjuge ni diary that prepared ati uri ongiuga ati wathie kuhika but no do wa frequency ya gugiuka one thing led to other things. Okay. And when they led to other things ndugiuke tugeikare ucoke kieiga waso tondu ni gia kieiga uguo kieiga atikiri ndungi ugakiuga na ndigucoka mucii tondu nie ndingithie kwi report ai urathi go face you tari muthenya umwe aikonire tirwo kiria wanjira wetagirwo GSU kana andu youth aikonire tirwo youth tha icio ngigithie riu hindi yo ni ugekira jana nguvu kamwira atiri ukamuchocha mira urira mathi umwire niwe wina nie anga gothiite anga ki jana egeciria kuria irathi ku report ni soft kore kurumo nginya na ruciaro rwa kana narumirwo tondu muciari no muciari na ni agĩikarire ũguo nake agĩkĩũria ona kũhana ũguo mũirĩtu ũyũ ngatwara kũ baadaye akorwo nĩ akĩbanikĩrwo no sawa okay mũgakĩmenya rĩrĩa mũgoka and apparently the brother and I think two brothers my husband mari arata amathi kuma tene kuma riu turi anini. Okay. No ni ndiamenyaga ni ao twacemania street-ini. Okay. Riu niguo baadaye yokire gukiuga ni arakimukate ni akimenya andu acio tugike atia tuharakati niguo gipush na mwana agiciarwo haya tondu nginya riu urenda kunjira ni gukinyira handu ati mwatuika ni muonana haha gikuigagira haha one thing led to other things niho ukorire ni weneana moko-ini haha uguo niho baking ibureire ibeire hau ai mutu ibire ni okay riu gwagituika ti ho riu ndirakimuikia mwaki-ini thiutangathe uge we mundu uria thie onure okay if you will be skinned you'll be skinned alive but you just go okay na agithie nake na guikara uria gwaikarire we got the blessings ndacemanirie na my mom itari ndamenya mwena ucio ati can be soft okay ndarehire thina okay anu riu ni akimenya ii aya gutuo ai atika riu gutuo ugutwara ku atiri ndungi ugugitwara ku ugukimwira uma aca ni akisoftenire na akakubali matokeo okay na ni ani supportire muno okay ni aroraga maundu ndirikanaga nginya akingurira pressure cooker akinjira atiriri namenya jahe cioka nduri huthiraga stove niguo pressure cooker oyaga pressure cooker niguo ugagitherũkia jahe na ndengu kahota kurugira andu no kahota kwirugira ndakwira family yake ukanene riu ni so I got to that point ya gukorwo ona haria ndokire kugira mwana that day ndathie thibitari ndakirwo ni ndagitari anjerire atiriri uhingukite 2 centimeters wainukai utigiti ingi mugwanja wainuka wambe uthiange maguru no ha bange stairs akiri guo ni gwika atia ni ukuhinguka
igua ria backup ndagitari ati agire guo atakiri undu ungi hathiaga oru muno hau which I will explain haria hathiagira oru. Okay. Ndathie mucie ni ona ndiathire gwakwa ndathire kwa mathi ngihe tugwaci ndiendaga kuria aigua ngo uguo riu nona riu ni ugirorete gutuika mucie akenjeria gwikire kamugate hakire blue band nie all through na hindi yo kwari kiroko muno kindu ndathiete kindu 6 na by the year I was back home. Okay. All through nie ndatindire toro uguo wari kunene ngicoka ngiinuka gwakwa. Okay. Ndainuka gutiri undu ndiraigua ngenderio sawa ngikiuga atiriri kamukiuga tokoro ndikiuma labor. Okay. Ndirirakinya utakiri uruga kanungo utakiri urakoma thi givudivudi but Seimareke ngwire it was so flat. Okay. Ati gutiri undu rathie na mbere mwiri-ini ucio. It was so flat. Na gugikinya kindu thaa 2 cia utuku. Okay. That's when I started feeling something going on. Ngithie mucie ngithie thibitari nderwo thie haria labor room we ni ona ndagika 2 itiathirire stiguthira ona ndiathire delivery room nie ala wakorirwo hau na hau but it wasn't rosy tondu riria mai makwa maumire uguo ngeigua ndagitari agweta kiundu gikinjikira heho kiriku erire nacio cio ngi atiriri wow it's meconium with that na knowledge somehow. Okay. Somehow I had some knowledge midwifery and all this. Mundu angigakinyira ni gwika kothi yake ukoragwo hitukire tukothi tungi ukoragwo hingicitwo na guku njai gwika tukothi tungi riu by the joke hanini by the time I was doing the IT ndaingirite nursing hanini. Okay. So nedari na knowledge ona hindi no ndagitari akiuga meconium we I was aware of what she was talking about. Okay. Akiuga ihenya joyo ndwarwo riu hindi waruta mai no mauma manini muno. So meaning ni mwana uthiete kahinda kana riu knowledge yo ndari nayo okay ndramenya mundu ringi tha icio cia kugia mwana akoragwo somehow you are lost in mind. No nie I got so alert. Okay. Na nie ndatwikire alert tondu wari twari ndaigua aria ndarirwo thie hau delivery room we da push mwana kiongo kia umai nasi akijira ndige na niguo erire ucio ngi na riu kuria makihuthagira terms tio tinde hau ukimenya uria kurathie na mbere kuria ni terms no igwa ria mbere ni meconium riu ringi riokire ririku Nucocod. What? Kiuga it's a Nucocod. Na nduri uroria maritwa maya nie ndiroria no menya nie ni ndiramenya agweta uguo nie ndiramenya ni kiauga. Okay. Riu koguo ndatiga go push ndagitari ngeigua ni ugo uguo na nie ni ndamuririe WhatsApp akinjira atiriri makihehanirira hau makiuga mwana ni muite ni njogu maita meri kiuga it's twice. Riu riu no ndira connect those things those two. Nucocod ni that code the umbilical cord itete mwana. Riu nie ni ndamenyire haha hahota gukorwo na thina kuringana na knowledge iria ndinayo hahota gukorwo na thina haha niguo na riria mwana aumire
ngĩrora baadaye nĩguo ndarorire ibuku rĩake ũrĩa maihũria. Okay. Ngĩona mwana ũcio ndana score 10/10. Okay. Tondũ nĩ kũrĩ score ya 10, maroraga rangi wa mwana, maroraga mwana kana hihi wa mũiga thĩ nĩ ambia ta kũhana gũthiĩ, kana nĩ aretha nyondo kĩndũ ta kĩu, something we call rooting. Nĩ marora mwana, kĩndũ kĩa mbere mwana aroragwo nĩ kũrĩra, kana nĩ arĩra. Okay. Rĩu mwana ũyũ ndanarĩra within the first minute. Koguo nĩ athagathagwo nginya arĩre, nĩ aforcwo kũrĩra. Ukamenya mwana ũcio ena kaũndũ gatanaingĩrana. Mwana ũyũ rĩrĩa wiguire meconium nĩ auma na distress. Okay. Koguo ona rĩrĩa wiguire atĩ ndaikarĩte nyũmba ũguo buaĩ, mwana ũcio nĩ kũikũrũka ataikũrũkaga. Koguo ndirĩ na contractions. Okay. Ndaraikũrũka tondũ nĩ mũite. Okay. Wathiĩ gwĩka kaũndũ ngaigua scan rĩrĩa wathire niĩ ndiekirwo scan. Na nĩkĩo ndakwĩra Saimo tiga kuga atĩ nĩ wega atĩ thiĩ mũciĩ wĩke atĩa ũceracere. Okay. Remember, I'm a first time mother. Koguo niĩ ndiũĩ what happens. Na ndũrĩ na mũndũ atĩ wa gũkwĩra. No na kuu wathiĩte thibitarĩ rĩ, they failed. Yes. Because according to me nĩ matingĩagĩkire scan mone kana first time mother niendaga close monitoring na advice. Tondũ ndoi na nĩkĩ ara expect. Rĩu we nĩ wakĩnjĩra ngĩthiĩ ngĩinũke kaba mangĩakwa admit but anyway reke ndio ũtinda ngiuga mũno. Reke tuge kaba. Reke tuge kaba nĩguo tondũ kaba ĩyo it is the right thing to do. Okay. You monitor a first time mother. Very true. Tondũ ndoi ũndũ nĩguo niĩ ngũmenya atĩ ona tiga ndaikarire ũguo ngĩambia kũigua na nona niĩ ona ndakinya thibitarĩ ndiaikarire gĩkorwo ndakĩgĩrĩire mwana ngari-inĩ. Rĩu hau ona tũngĩararia maũndũ magĩkorwo nĩ aitĩtwo rĩ. Nona nĩguo aya so I 100% fault the hospital. Tondũ kaingĩ nona gũkũ studio ona njũĩ ũrĩa gwĩkagwo. Nĩguo niĩ ndĩ mũgeni ingĩũka njigue we wĩkaga atĩa gũkũ. I follow your instructions. Ndathiĩ o handũ hothe hena instructions. Koguo ndagĩtarĩ akwĩra we inũka nĩ ũgũka baadaye. Who are you to say no? Ona ndũĩ ona gũthiaga atĩa. So na nĩkĩo hau njũkaga mũno ona rĩrĩa ndĩrarĩrĩria maũndũ macio ma cerebral atĩ first time mother need a lot of monitoring. Very true. Koguo mwana ũcio kuma hau no amenya automatically mwana ũrĩa wainũkia ena kaũndũ. Nĩguo okorwo nĩ ũĩ no okorwo ndũĩ wethi ũkamenyere mbere. Nĩguo mũndũ akĩndakĩrĩ nĩ agwo mwana wake gũtirĩ mũndũ gũkwĩra mwana ena thĩna. Ndagĩtarĩ ndanakwĩra. Ndegũkwĩra na ndũkũmũria okorwo ndũĩ rĩu ũgũkira ũguo we ũgũthiĩ marĩa ũgũcemania namo mbere nĩmo magagũcokia thibitarĩ. Nowe nĩ amenya. Koguo nĩkĩ mũndũ ũrĩa gwĩka akũhe something that is you are not prepared for. And psychologically bado donero you don't know even what you are going to face in life. Na hau niho thabarĩ yakwa na mwana ũcio yambĩrĩirie. Okay, ciothe cikĩambagio hau mũciari na mwana rĩu haha hena thabarĩ tofauti. Rĩu ĩno nĩ thabarĩ tofauti. Nĩguo mwana ũcio ndanarĩra, mwana ũcio nĩ uma na kaũndũ. Ndathiĩ mũciĩ after 4 days mwana ũrĩa akĩdevelop jaundice. Jaundice nĩ yellowness ĩrĩa mwana akagĩa yellow. Arĩa mamĩtaga yellow fever ti yellow fever ĩtagwo jaundice. Niĩ njũkĩrĩte ũtukũ mũthenya ũmwe ngĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ kuma 6 ndarĩ ararĩra ndarĩ aroga. Kuma 6 jioni ũtukũ nĩ ndokĩra. Ndathiĩ kũmũcenjia diaper ngĩona mathugumo maya nĩ yellow mũno. Ndarora mwana ngona gũtirĩ ũndũ areka ndarenyagunyia.
no ngiuga atiriri maybe I'm overthinking na reke nyone kiroko gugwikorwo atia a whole night mwana ndongire na ndaririre na wamuhe ndarenda na ona ndarakĩhingũria kanua ngĩthiĩ thibitari o kũu ndamũgĩrĩire ndathiĩ makĩhe referral to Kenyatta Hospital. Rĩu ndathiĩ kũu ndathiĩ Kenyatta nona kũrĩa rĩu nĩ ona ndinamenya thĩna nĩkĩ ona matina kwĩra no referral ndaheo ndũkĩmenya rĩu mahau maũndũ ti rĩu ũgakĩmenya it's an emergency tondũ kauma kaũndũ kahũthũ no mangĩdeal nako ndĩraririkana ngĩcemania na mũtumia mbathi-inĩ harĩa na Kencom ciagĩrwo Kencom hau ũguo ndacemania na mũtumia ũcio rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ena thikũ 4 ona ndiakinyĩte Kencom ndaumĩire OTC mũtumia ũcio nĩwe wanguĩire mwana ũcio tondũ ndamwĩra ndĩna mwana wa thikũ 4 ndiũĩ nĩkĩ kĩamũtũmire no nĩanguĩire mwana ona korwo nĩ thaa ici ndigwĩciria no neane mwana kuo tondũ ndwĩhota gũteng'erania nake angĩhĩtia teng'ere no niĩ nĩnyonaga atĩ na wamũneana ũguo ndamũneana reke njuge Ngai nĩagitagĩra irimũ ciake biũ tondũ niĩ ndaneanire mwana nguĩrwo mwana wa thikũ 4 mũndũ itoĩ na njĩra nake arorete rĩkũ ya Kencom tondũ nake athiĩ Kenyatta nona niĩ ndĩraria innocently nake nguĩra mwana na tũgĩthiĩ na tũngiumania nginya Kenyatta koguo no Ngai tu andũmĩire mũndũ mwega atĩ kuma OTC nginya Kencom ũkuĩte mwana na mwana ũcio na thikũ 4 koguo nawe mwĩrĩ waku ndũcokereirie ona hanini very true ona wari strong by the korwo nĩ ũkũhota gũthiĩ rĩu niĩ ndoraga ũguo yani ngona too much knowledge and too much awareness brings fear nĩma tondũ korwo nĩ ndecirĩtie ta thaa ici ũguo ai watikaba athiĩ ngurumĩte na ndũrĩ ũramenya nginya sura ya mwana ũcio menya ndarĩ araruta ona mbica ndũrĩ ngĩmũruta kũ koguo gwĩciria ona kĩrĩa ona ngoma iria cikiũkĩra hĩndĩ ĩyo nĩcio cingĩtũma andũ mamenye mwana nĩ waku tondũ ta rĩu nĩũthomaga karũgano karĩa getagwo Solomon hĩndĩ ĩrĩa mwana erirwo atũranie mamu wa mwana augire tigana rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkĩka hau nĩkĩo gĩgĩtũma andũ mamenye ma tondũ tũngĩmera auge nĩ wakwa ndĩmwĩra we yambe haha na niĩ ndĩ yambe haha tuone nũ wĩna evidence tũngĩgĩka atĩa ĩkĩhe proof na kĩ ndũrĩ ningĩ rĩu mũciĩ-inĩ nĩ nginya iria ũngĩkakinyĩrĩra nĩ gwĩciria atĩ no ũkore na size nene gũgũkĩra reke tũrore no tũthire second degree angĩrehe thĩna mũno mambĩtie kuona mũtembu tiwe we wĩ mũmũ harĩa nĩoneka nĩ haguraru rĩu guo ndakwĩra too much knowledge brings fear no nĩ rĩti nera andũ matigetigĩre mwetigĩre ibiũ harĩa agirwo gwĩtigĩra harĩa ũramenya rĩ ngwĩciria Ngai wakaga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa ũtaramenya nĩ akũhonokagia no ũndũ ũrĩa ũramenya ũgeka na ignorant hau nĩ ũkoraga na nĩkĩo ũkoraga mwana ndarĩ cira mbere ya Ngai no we mũndũ mũgima ũĩ ũru nĩguo agũkuongerera nginya betũrũ hie biũ nĩma nĩ ndakwĩra ũgĩkoraga mwana nĩ arathaka na nyoka na ndĩngĩmũrũma nĩ ndakorire kana gakwa gakĩrũma nyau matu we ndũthiĩ ũgerie ndĩgũkũhũra rũhĩ na ĩhũrage gĩkunyaga rĩu ndakĩteithirio nĩ mũtumia ũcio
na twakinya Kenyatta bado akinjira reke gwitire na cio ngia guteithie kuma haha uria wothe uguthie so ndagithie ndakirwo mwana kuringana na thakame no ria yarutwo oria tuona the levels of bilirubin ndio gucieta atia na Gikuyu tondu gwiciria Gikuyu ni kiri biology ni level ungitariria atia hihi ingitariria riri bilirubin iniria mwana nirio rithambagia nyamu icio ni cia yellow na ringikorwo ri developed ni rihotaga guthambia ati stiko mix they are not very good stiko mix na thakame ya mwana kana ni ku overpower no riu haha ikorona ni atiriri ici ni nyingi na kiria gitirahota kuhurana koguo what will happen ciku overpower mwiri na riu the bad thing is that thakame yo iguthiethie nginya brain-ini so they will cause bilirubin icio ciingira thakame-ini yo ndigugithie na circulation igucause brain damage so ngikirwo ci around 588 and on a normal setting ndwagirwo gukorwo nacio anyway ngirwo korwo ciuma 100 and below or something ni manageable koguo mwana ndararira mwana ni atwikire nginya stiff ari nginya na stiff neck na I remember my husband coming over tondu we ndari muthenya ucio ndokire tutiathiete nake twathie nake thibitari kiroko no anjira tondu tutigubanganite na uhoro wethie thibitari Kenyatta ni nyambe njoke nyumba oguo riu ni acokire agiuka baadaye riu procedure iria mwana ucio ekagirwo we kaba kwaga kumenya mbere tondu thaa ici ndiwe kana no hote riria erirwo mwana ucio ni athire kuthimwo meningitis na reke ngwire niwe mwana hinya ni tondu ni ndamenyaga meningitis uria iroragwo ni kandietekirire jana yo no yo ndaikiirie itio ni amaruta mai na gukana ni mugongo koguo urakunjwo C kana ni O atari kiongo gikaingira haha ikareta C ko mai adati C ni O yo nyitane ani ni tondu ndamenyaga ni ndaikiirie muthuri kirie waingire na kou mathie na nasi we ndaramenya ndaramenya nikio ndauga kaba kwa kumenya mbere ni ma tondu nie ndingetikirire I was crying the whole time ono ria mwana wangu athecirwo macindano niguo kaigana ndiwe atia nikagire mikiha nikacokeirwo kwanza tumikiha matu I was already so done so done so ngimwira we ingira na nasi ku procedure room mudurume no mudurume tondu ni akigeririe na ni angihotire atakumenya uria uguthi na mbere riu ona wathie wamenya ugwika atia atire riu ni werwo niwe na niwe wagirwo ukunja mwana waku na mwana hinya ndugecirie mwana ati ni kiria that's a living human being very true all instincts are out the pain is there maundu mothe ni araigua ni mwana it's a human being niguo koguo ona akiuma hau onake ndari he was very weak I know akiuma hau kuroroko after that procedure the other results ciauma after 2 days ciauma riu tugikirwo riu ndagitari oka wodi akinjira no levels ici cirio iguru muno na mwana ndari na meningitis but ni akirirwo phototherapy ni kuri phototherapy no ikagirwo fluorescent ya UV agekirwo handu very enclosed akahingwo maitho tondu light yo no imuthukie can even go blind
riu koguo ni mahingagwo maitho na riu mwana uyu ni nie no nginya ni express ma iria ku express ni ku kama iria karia umaga eno amenya mwana ucio irwo kunywa only 60 ml na cionekaga Nitingioneka tondu ri riu ni we ni stress iria ndi na cio ni ndo wa stress ona ndungiugire ndi muciire ndiri onake but nilikuwa napambana na ngengana he gakioneka gatwendi akamba akaheo uhu ni gatata ai 20 ml na wagirwo kuruta 60 only gatingioneka na ndirakwira mundu kawaida ona no kurutira sufa ici 3 niguo kurutira lita 3 na riu haha nduri but unapambana tu wahurwo ni wendo wa mwana ukapambana nima ngathie ngakahoera ma ni ucio mwana makai ni ona ndiakomaga nginya ndaimbite maguru na nie ndina nda yothe ndiaimbire nie ndaimbite maguru tondu ndiakomaga alafu ni gutikire itanda cia ciari riu ni mwana by the way ku ni urare wikarite ni urare wikaire mwana nuo no koraga nginya ringi mwana ni mukuneo kiria ciana ni kuneo gitanda kimwe cieta igire ni riu taithwe twari na twari atatu ni no riu wakwa ndarakihuthira gitanda kiu tondu ena gake special aria gakunikanie kekiritwo UV gicoka ngirwa atiriri mwana ucio to uguo no nginya ekwo kindu twita transfusion neta kurutwo thakame ekirwe ngi no ti othe pa portion of it toria woyaga juice conk esufa jihoru oku empty sufa okumekira nuthu wongerere mai niguo nona that was the process transfusion exchange na kuoka ukwari karugano ndathire ku uguo atiriu ni nie ndanyitirira mwana ohanagio ta kamutharafa ona gakoragwo kanyamu kamutharafa uguo agekirwo hau akohwo na bandage mwiri wothe hau uguo ndangi move ona kaigana o alafu riu exchange yegeko ni ndatigire ohanio ngithie nie ndio itoro waumire ko during that process yothe tondu ndakomire when I thought I'll be crying throughout nie ndakomire ndaheirwo thayo ni Ngai na ngikoma pio nie ndoka gwitwo mwana after 2 hours ona ngomire pio na gwiciria that was my turnaround during that hospital time tondu hau niho mwana ucio ndaiguire ta ndagia thayo kayambia kuhona well to cut the story short ntoikarire ku 3 weeks tugicoka mucie mwana riu akihonete na agacokereria na ndirikanaga one night ngiukira uguo ati kumugeria kumwongithia mwana akihingura kanua uguo omenye ndamuguthaga haha ikinya-ini nigetha arire athamie kanua ndimwikire nyondo agucie no ndangekire uguo voluntarily uria mwana ungimuigira hau ati ahingure kanua no was not rooting koguo until riria ndatigire riu kumuguthaga korwo no eke uguo voluntarily so it was a process no ni ndagiciririe ni twakirikia mugicire ni mwarikia ni mwana akihona twakiinuka ati hau tiho riu maundu ma guthirira aca hau tiho rugano ruguthirira agithie na mwana mucie after a few months like 4 months uguo ningiambia kuona mwana wakwa ndara develop ta ciana iria ingi niki atareka ona ngingo ndiranyita warora ciana iria mena cio ni mareka ati oni ma advancete okorwo ni ngingo ni ranyita mwana ucio no amuigo kwanja arorete iguru kimwikira nguo kona ni ahahuka ndari mwana ucio ti stable riu twagithie clinic ya gatatu niguo ndoririe ndagitari after clinic ya gatatu ngimuria atiriri mwana wakwa niki itarona agika atia akinyita ngingo naki tari angi akinjira ndimuhe history ya mwana ucio
ndamoira niguo anjirire atiriri mwana ucio waku kuringana na uria turona ena development issues. Okay. Na akinirifa kwi neurologist. Okay. But before then ona toma clinic toma thibitari admission ire yari ya mbere after 2 weeks twacoka ni andikirwo test ya matu. Okay. Na 2.5 months ni athire test ya matu na ugituika ndaraigua. So ngikirwo ni kuri ndawa imwe ta hindi yo ari murwaru ci affectire hearing yake. Okay. Koguo wa mbere no amba wamenya mwana waku ndaraigua. Aya wacoka wona development ciake. Twathi kwi ndagitari ningi akiuga ati twathi kwi neurologist akimwika test ya kindu 6 months hau. Akijira korwo mwana uyu ni 6 months mekire yake hakiri ciake cingire 6 months then uguo ndiramune karamu gaka ni angirageria gukinyira ni angireka atia. Okay. Ngingo yo ni nginyitite. So reke ngwire mwana waku ena cerebral palsy. Riu ouma hau mundu uma thibitari werwo undu tocio ona uragia ndagitari spera gwatia enyamu yo wagweta tondu hi wana migo waigua mbere yo no korwo ndanaigua ni ndiamenyaga what it is as much koguo ngiuma ndirikanaga ndi ngari-ini is when I googled images iria ndacemanirie nacio cia mwana wa cerebral palsy ngiona wakwa ndahana uguo. I denied and I was in denial. Okay. Na ngiona ai wakwa takihana uguo ni wakwa ndaitaga ruto uguo ni wakwa ndahana moko make matie kunjanitio. But honestly it was scary. Na riu ngeciria atiriri uguo ndirona ciana ici ngihana mitandao-ini eguthia kihana uguo. Okay. Riu ndambirie nginya kwambiagia gukorwo paranoid ngambia kurora features. Okay. Ngona aya haha atirathie wega. Na nie ni ndaigirirwo ni stress kwanja riria nderirwo ati mwana ucio riu no nginya ambie guthie therapy. Na hindi yo twathia therapy thrice a week. Ndathie ndona ciana iria iroka therapy kou ngona ai twana tutu ukaigwa muciari anjira akiriwi wakwa njukite mwaka na riu nona ni arathie na nona riu mwana wakwa ni araikara thi kumbe kiria itaroria ni riri waku ena condition iriku kumbe wake na rickets na wakwa ena cerebral palsy. So ai wakwa no ukorwo sawa. You have misplaced hopes. Riu ngithii uguo miaka iri mwana uyu ndari arakinyira haria agiriire na nge come into terms na maundu macio mangĩ mothe ati no ndagika ya gu come into terms Saimo it is not easy. It was not easy. Okay. And radirikana kuhindi twari na separation na my husband hindi yo mwana ucio na mwaka uguo na nuthu hau. Separation yo kani undu kana no bara cia kawaida? No bara cia micii istagaga. Okay. Dige affiliate muno ati ni mwana uyu no riu we ni ara support mwana ni turagikara nake ni kuri ringi ukoraga mundu uga riria muthuri wakwa amenyire mwana wakwa uria hana ambirie hawaro aca ndigiuga haranio citu ciari affiliated na mwana ucio. Okay. Na nie ndathire Mombatha. Okay. Ndathie Mombatha ni ndatigaga mwana kwa my aunt ngathie hawking. Okay. Ndiari na wira tondu ndungikiruta wira na mwana tocio no ndathire ngambia kuhook toilet papers ici nene. Ndio ni hindi I think I was the pioneer hawking ya tissue icio. Okay. Ndamutigaga like 3 hours etoro ngathie ndio ni gutiri undu areikira ona nduri na bia ati ni mutigire orire gukora gwite alala ndangihota kuma hau aca ona ndangigarura
no ndä kå u tondå nä ndathia therapy nä ndonania na ndagätarä å mwe na akä ndwara through a lot of knowledge about cerebral palsy. No rä u arandehe hau nä kå igua atä må ciari å rä a å rokire gå kå ndä na stress må no niä ndirahota nginya ndireka maå ndå maya mothe atä ndä sawa niä nä pressure ĩrĩa ndĩ nayo ndiramenya mwana ũyũ egũthiĩ atĩa nĩ andirĩ ire biũ niĩ ngĩingĩrwo nĩ depression ya biũ. On 2 incidences I cheated death. 2 incidences. Ya mbere ndathiĩte harĩa mama ngina harĩa andũ maikaraga ũguo ka afternoon ũguo niĩ nĩ ndonire mũndũ ũroka no ndingĩkwĩra okaga gwĩka atĩa tondũ nĩ kũgwa ndagũire. Rĩu ndagwa kumbe nĩ photographer wokaga aya mokaga kũhũra andũ mbica rĩu okaga kũnjũria kana hũre mbica no nĩ anyona nona ndagwa na harĩa ndagũire it was just inches away from kũgwa off the cliff. Rĩu nĩwe wanjoire na ndanjoire nĩ maũndũ macio nĩ manyitaga mũno nĩ ndathiaga na bara ngagwa oguo. The other time ndathiĩte oguo thoko na ngĩgwa bara. Luckily the oncoming truck yarĩ hanene nona andũ nĩ mona nake nĩona na kuma hau ngĩtwarwo thibitarĩ gĩthiĩ I was admitted at Portrees Hospital. Ndiarĩ na gathabarĩ I was so bad off. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndaikaraga ũguo ngaigua ta ngũiganĩra ũndũ maũndũ macio nĩ mathumbũraga mũno na ningĩ maũndũ maya ma mũciĩ no marathumbũra mwana ũyũ. I was in total denial. Now ndĩ thibitarĩ ona hĩndĩ ĩyo ona ndaheo ndawa niĩ ndionaga ona ndiamenyanagia rĩu kuma hau. But I thank God I went through it and I healed from depression. No bado ndatigwo na kaũndũ thĩinĩ wakwa. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩwe wandwarire through all those stages. Tagwo Dr. Kofa harĩa Portrees ndiũka no ho agĩtũire. Because it was back in 2011 na kũu 2012. So na harĩa niĩ njiguaga tarĩ ona thaa ici ngĩririkana mũthenya ũcio niĩ njiguaga tarĩ kĩũndũ kĩeheririo kĩa unmaskirwo igũrũ wakwa ngĩtuĩka something else tondũ niĩ ndirikanaga ngĩrorera mwana wakwa ũguo ngĩigua kĩ acceptance gĩoka kĩwendo kĩingĩ mũno na niĩ ngĩona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwana ũyũ and hau nĩho ndaugire in my mind life is an individual entity. Wewe na maisha maku princess na niĩ ndĩ na makwa wakĩninĩra makwa nĩkĩ na makwa mathira maku megũthirĩra oho tondũ niĩ ndambirie kuona angĩkorwo mwana ũyũ nĩwe ũhete stress ũguo na we ndoĩ thĩna wake niĩ nĩ niĩ njũĩ thĩna wake then I have the solution gwĩ thĩna wake na rĩu ndĩ in this state ndikũhota kũmũtĩkĩra kĩa na nĩ ndĩraririkana nginya ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we waremwo nĩ gũthiĩ niĩ ũmenye makwa meho niĩ thiaga nĩ njĩtĩkĩrire ndamwĩraga niĩ ona waremwo gũthiĩ niĩ ũmenye makwa meho ndigũa gũthiĩ tondũ ndũrathiĩ but I will help you. I'll be your legs. I'll be your mouth. I'll be your ears. Koguo nĩ ndarĩ na that moment of popping ngĩigua o torĩa wonaga popcorn yarigarigwo ĩga pop up ĩgatuĩka nĩkĩo twĩtaga popcorn otherwise before it was a corn. So nĩ ndarĩ na moment ĩyo na nĩ ndahotire kũhota kũrera mwana ũrĩa rĩu na wendo mũingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ũigana atĩa? Hĩndĩ ĩyo rĩu around 3 years. Rĩrĩa ndaiguire nda accept maũndũ macio mothe I was able to move on. Na bado hĩndĩ ĩyo kĩhinda kĩu no twacokanirwo ningĩ na mũthe tũgĩcokanwo na tũgĩũka tũgĩcoka Nairobi
maica magikiagirira na tukigia mwana ungi. Okay. Riu hindi gaka auga kaigana atia? Hindi kena miaka 3. Okay. Okay. So kigia mwana ungi a boy ari sawa. The weird part is that ndamuciarĩire muciĩ. Okay. Ndirio wika. Allah. So na riu wika ri na ni koragwo process ire what will you do ugwika atia mwana ni na reke njuge to ucio ona ungi no njiarĩire muciĩ o uguo na ndagira mwana uyu nyumba niki tondu nie other than liberia ya mbere nigwirire ona ndauma nyumba ndianinire ndagika cigana ona koguo na uyu ungi nie ndokira riria haria ndaiguĩrĩire tha icio ngicuka gitanda libeo yari stage ya mwisho kana yokire okay ndio kana wanaigua andu metagwo Hebrew women kana ke no biologically we call it precipitate labor. Okay. Ate you don't experience labor at all na yoka it doesn't last more than 20-30 minutes. Titari angi mageragira asha. Okay. Do ona do githie do igehetia ate nyume hau guthii uguo hanini mwana neuma but this one ni ndaiguire na ngitengeraga clinic ke hau ndatengera makijira uko 2 centimeters o ta hindiri yengi na tondu ni ka walking distance ka kindu ndagika 3 ni ngicoka nyumba kumbe uguo ndacoka nyumba ni ku facilitate. Okay. Koguo ni ona ndiegiikarire ndacokire nyumba ngite mwana ngimacokeria mwana maranjuria indumba hahoro riu. So the same happened with my fourth born. So ngakorwo yani to episodes to uwe na njigua andu ndamera muno makanjira he korwo ni ningigia 10 haku to haule baine urugiragia mundu aramenya maundu maria maoka ni momoga magatwika manene. Now the issue with my ndona acio ni matire na thina riu no agia kahi na gatire na thina gesa wona ndathie thibitari ni gutire undu nderirwo we sawa no stitching nothing inuka ndukuria no gukarenga kiria nenie process icio ciothe I did all that alone. Reke ngwire gwakinyire atia I did it alone. Dera my husband akijira reke njite neighbor neighbor uri etire oka akiuga we ndekuhota agithie gwita mutumia ungi. By the time they were coming me was through makorire bwana nginya ni muohe na bed sheet. So the process was I did all those. Okay. Kurenga cord kuruta ginya placenta. I did all those. Negweria ndari na ka prior experience or knowledge. The experience it's more of a knowledge. And ndakimenyaga gukirenga cord. Tondu gugicoka ukirenge ucoke utware mwana thibitari akirengerwo ringi urengerwo ringi uriagirire no clipirwo but I did it na ngikioha na ngiruta placenta. Okay. I coughed out. Ala. Remember I'm not a first time mother this time. Niguo na wina knowledge. Koguo ona uria yekirwo hindi wengi amawea na kaundu kangi ndarikirie kumenya ri ringi mutumia taruka jane kau wagerire ni njui no wamenyete maundu maingi muno uthomaga mukaigana no una ndagitari nginya ni umukorektaga bebe aya hau mutiganagira hari ogwo ati wendo no winainio ni cindano no haha hangi ni muku explain winake niguo so ni ndari na that vast knowledge. So and that happened even with other kids, with my other children. Okay. Na tiga my third born ari naka wageire issue
akigĩa rickets later mwana ũcio nĩ agiire tondũ yes Ru first born hindi mũratwarana atia first born no arathiĩ therapy no arathiĩ therapy na ti mwana ũrarwara no nĩ arathiĩ therapy na rĩu gwĩciria kesi yake nĩ ndamba nĩ nginya ona kũgĩa ciana ingĩ nĩ ikũheaga divided emotions divided attention ugakora aya ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ ambia gũkuruma ona ndũmenyaga magĩkũra uonaga ũyũ ũngĩ nĩ andirĩte no aya angĩ ndũmenyaga magĩkũra and still rĩrĩa mambia gũthaka na waya angĩ makambia gũthaka nao niguo so they become playmates very true na menya ciana citiramenya ũyũ ena kaũndũ o moya atĩrĩrĩ nĩtũratheka niguo because my baby girl is very jovial very jovial okay no rĩu gwakinya nĩ kwaria aca tondũ no igua ena thĩna wa matũ niguo na nĩ athire test 3 cia matũ even at 8 years no nĩ ndamũtwarire no gũgĩtuĩka at 8 years ngĩrwo gũtũ gwake kwa left nĩ kũraigua kiasi ũkĩra gũkũ kũngĩ koguo nĩ ambĩtie kũhingũka kaũndũ na nga confirm ũguo tondũ mwana ũcio no ngĩarugĩire na pressure cooker hau ndehũgũraga but later nĩ ndonire nĩ ambia kũhahũka weka kaũndũ thaa ici she's 14 ũngĩhingũra mũrango na hau nĩ ekũigua nĩ wahingũra ona ũngĩenda kũmwĩta ahũgũkĩte na kũu iyo anasikia koguo she has come up a lot na niĩ kuma hau ona ndiagĩtwarire mwana ũcio thibitarĩ mũno I tried to do it myself I found myself in better position ya kuonia mwana ũcio therapy ciake niguo nĩ ndathomithirio mũno nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa Mombatha aheaga nginya mabuku ngamenya ũrĩa gũthiaga so I somehow even became an uncertified occupational therapist uncertified though niguo na ndateithia mwana ũcio to some level no nĩ rĩu ũkoraga rĩngĩ tondũ nĩ ũradigiri na mandagĩtarĩ maingĩ ona nĩ ũgũkorwo wĩna experience ya igũrũ mũno tondũ njeraga mũndũ nginya mandagĩtarĩ macio you go to them they don't have personal experience niguo na therapist araikara na mwana waku 1 hour the 23 hours ni wewe na mtoto so you have all the time to work on that child equip yourself with too much knowledge ni uguteithia mwana waku na wihũrie wendo niguo so na rĩu rĩ otho no wega gũkĩũria o ciũria icio rĩ tondũ rĩu mwana thaa ici 14 years nĩ njũĩ he handũ hangĩ tũrathiĩ ũhoro wĩgiĩ thukuru kũmũhandũ rĩu thaa ici tondũ rĩngĩ nĩ njiguaga ndanakorwo na rĩngĩ ng'ano cigana ona ndaneka cia atumia mena ciana ciĩna cerebral no kaigua rĩngĩ saimo rĩngĩ ũguo nĩ tũhũthagĩra kĩ mwana ũyũ wakwa nĩ akoragwo na conversions vitu kama hizo unaona luckily ni mwana wako wa convulsions ciake ciathirire tene mũno mũnini okay no nĩ how old below 1 year at 8 months nĩndirarikana discharge from even medicines nake koguo ndahũthagĩra ndawa but nĩ ũndũ wa rĩu communication nĩ ahũthĩra diaper for a very long time tondũ nona wende kũhota kuga nĩ arenda gũthiĩ kĩoro thaa ici ndahũthagĩra diapers ona ndangĩgĩtĩkĩra nĩ ugaga rĩu kĩrĩa ndekire nakĩo mwana ũyũ ndaugire ndikũmũtwara cukuru tondũ cukuru kwĩna ciana nyingĩ mwarimũ ndekũhota kũdeal na mwana ũrĩa individually nĩguo nĩ ndaiguire ndĩ best placed kũruta mwana ũrĩa something we call activities of daily living na ngĩcome up na method ingĩ ndathomaga online citagwo pragmatic organization whatever's display kũmũteithia gwĩka atĩa kũmũteithia kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka na ndamũbundithagia na mbica tondũ kara understand karora nĩ ara understand arora mbica atĩa video mbica ũkahũra okorwo nĩ cuba teno ũkahũra atĩ no kamuonia cuba ĩno nĩ maĩ ĩkoragwo namo
koguo enda mai nĩ gũthiĩ mbica-inĩ tatarĩria hau atirĩrĩ my sister because no ende kũrĩa atumia rĩngĩ mena ciana ciĩna cerebral yes na no ende kũmenya kaũndũ ta kau nona communication ya mwana uga ati thaa ici ndahũthagĩra diaper nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya gwathire atĩa yes nĩ gũ take time few na mwana ũcio ũgakorwo atĩrĩrĩ you are personal teacher okay na maũndũ marĩa ũrenda amenye nĩ maũndũ basic very basic ririkana mwana ũndũ kũmũtwara cukuru atuĩke mwarimũ kana ndagĩtarĩ kana kĩ nĩguo kĩrĩa tu ena thĩna wa kũigua ndangĩoera kĩndũ etwarĩre kanua ndarĩ na coordination ndarathiĩ koguo mwana ũcio nĩkĩ ũngĩmũruta nĩ kuga ũrĩa arenda tu kwĩ express koguo niĩ nĩ ndoyaga mbica okorwo nĩ mbica ya gĩkombe hũra gĩkombe gĩake na nginya wa mũthĩ ndũngĩhota kũmũcenjeria gĩkombe nĩ aregaga okay oe gĩake nĩ gĩa pink okay koguo mbica ĩyo ũgacuria rũthingo-inĩ ũkamĩrutithia ũkamĩrutithia ũga print ũgacuria handũ level yake angĩona ũguo koguo hĩndĩ ĩrĩa arenda gĩkombe nĩ ũkũmenya nĩ gĩkombe nĩ cai arenda nĩ egũ point mwana ũcio apointaga rĩngĩ na magũrũ ũguo tiga rĩu ningĩ after therapy nĩ ahotire go stretch guoko kana ona gwĩka ũũ nĩ egũkuonia ũrĩa arenda koguo no nginya mũndũ akamenya mwana wakwa tũngĩ communicate atĩa nĩ kũrĩ andũ ciana cia body language nĩ egwĩka ũguo ũmenye ũrĩa arenda tondũ rĩu we nĩ wĩikarĩte nake nĩ ũmũthomete you teach the child tondũ ũngĩaga gwĩka ũguo then every time ndũkamenya mwana ũcio ũrĩa arenda nĩguo rĩu thaa ici nyonaga nginya nguo ndũngĩmũrutĩra o ĩrĩa arenda ĩrĩa ũkwenda we egũthiĩ acite ciothe acagũre ĩrĩa arenda tondũ nĩ wamuonia you can communicate na communicate ũkamũ appreciate atĩ niĩ ndauga ngwendaga gĩkombe na nĩ ndareherwo amũria wow ĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ tondũ rĩu challenge ĩrĩa atumia aingĩ mageragĩra ya kĩrĩa rĩ nĩ kĩrĩa nĩ diaper wakora mũtumia ũcio rĩ na diaper you know they are very expensive rĩu mwana ũcio waku ndigwĩciria kana mwana wa age ĩyo ndigwĩciria no ahũthĩre ndangĩhũthĩra small yake ĩna goro ahũthagĩra cia adult wahotire atĩa kũmũtrain nginya ahote atĩ gũkorwo rĩu no ahote gũthiĩ niĩ ndoire gatĩ gaka ga plastic ndathiĩte ngagũra gapoti tũrĩa twa gũikarĩra no ndoire gatĩ ga plastic tondũ nĩ kwendete na ngĩgatũrĩkia hau ona mũndũ angĩthiĩ wall-inĩ yakwa no one tu graphics tu ngĩgatũrĩkia ũguo na mwaki na ngĩkĩra gakĩrĩa kau hau thĩiniĩ gapoti kau ngĩgekĩra kabeceni kau thĩiniĩ rĩu tondũ nĩ endete mũno no nĩ ndamuonagia atĩrĩrĩ gwĩthiĩra kĩoro ti wega wamuonagia atĩa ndamuonagia na ngamuonia nĩ anunga aranunga ũru no arĩ na mĩaka igana hĩndĩ ĩyo around 6 years ũkamuonia nĩ thabarĩ twathiĩ over 4 years it's not a one day thing ngamuonia athiĩ tanamba kũmũcenjia no kĩndũ kĩmwe no nginya ũmenye nginya pattern ya mwana niĩ ta niĩ ndonaga mwana ũyũ arĩa irio gĩthaa gĩkĩ no agũthiĩ kĩoro immediately rĩu nĩ ndamenyaga pattern yake niĩ ngĩmĩthoma wothe it takes time no nĩ ndamĩthomire ngĩhota mwana ũcio kũmũcoach poti ũguo we no wamenyaga gĩthaa fulani nĩ agũkorwo agĩthiĩ kĩoro ngĩhota kũmũcoach poti hagĩkinya handũ rĩu gũgĩtuĩka nyũmba ona ndarahũthĩra diaper na nĩ hakinyaga handũ ũkamenya atĩrĩrĩ it can get messy ti hĩndĩ ciothe gũkorwo perfect kwĩ hĩndĩ egwĩthiĩra kĩoro how you handle that nĩ ũkũhandũ tondũ wĩ mũciari kana wĩ mũndũ wa wĩra tondũ na andũ a wĩra nĩ ti thaa ciothe niĩ ndĩkĩre hau rĩu mwana ũcio nĩ akinyire hau na akĩmenya ũhoro wa poti rĩu tene ndamuohaga ũtukũ kiuma ũtukũ ngĩona haiya ona ndĩrakuoha diaper na kĩroko ĩrĩ o clean ngũria atĩrĩrĩ rĩu haha kũmũturaini rĩ ũguo wamenyaga nĩ wahota kũmonita mathaa marĩa arathiĩ ũguo wathiaga ũkamũikarĩria ngamũikarĩria na agakena mũno arabu ririkana ndĩna twana tũtũ tũrakũra haha tũngĩ
nĩ arona poti nĩ ĩrathio koguo no ara emulate training iyo nĩ yateithirie mũno tondũ thaa ici ona twĩ ngari-inĩ ekũnjĩra nĩ arenda gũthiĩ kĩoro na ndegwĩthiĩra augaga akwĩraga atĩa ekwambia rĩngĩ gũshake magũrũ ũguo kana akwĩra ũrĩa we umuonetie you develop a language nĩ develop ũrĩa ũkũmuonia nĩguo egũka rĩu nĩoĩ atĩ ndagĩrĩirwo gwĩthiĩra kĩoro nĩguo nĩoĩ agĩkoma nona agĩkoma ona itarĩ kuo nĩoĩ ndangĩkoma atathiĩte kĩoro nĩguo koguo etagia poti na agathuguma na akarutwo na agathiĩ agakoma kĩroko kĩra kĩoro nĩguo no ona ate no nĩ etagia rĩu nĩ etagia rĩu ndũkũguess nĩ kĩrĩa nakĩo mũndũ ekaga indo nyũmba ndũtindaga ũgĩcenjacenjia rĩa poti yake ikaraga atĩ eko ukamenya nĩyo kana ũkamwĩra thiĩ hau tondũ rĩu nĩ akurumaga nĩ ahotire gũkuruma athiaga na maru koguo na nyũmba endete gũtinda gũkũ thĩ rĩu nĩ egũkuruma nginya hau ona okorwo wĩ bedroom ũka kũnyite akuonie tũthiĩ so it's a journey na ti thabarĩ ũreherera ti hũthũ ti hũthũ na hanini na rĩu thĩna wa cerebral palsy ũrĩa mwana arakũra nĩguo aratuĩka burden ririkana mũndũ ũyũ ũtarathiĩ we nĩwe kũmuoya igũrũ koguo arathiĩ agĩtuĩkaga burden korwo nĩ ndaipa icio ũrathiĩ ũgĩthiaga to the next level maũndũ make mothe okorwo nĩ gwĩthamba no nginya athambio koguo nginya mũirĩtu ũrĩa wĩ nake wa wĩra na ithothi ũkĩongagĩrĩra mũcara kana wage mũndũ wa gũkũrutĩra wĩra ngĩkĩte atumia igana ũna gũkũ interview no kaigua atĩ mũtumia mũirũ wa wĩra ndaninaga wiki kũ ndekũremwo gũikara rĩu aingĩ rĩngĩ maikaraga tondũ ena ngoro ĩyo nĩguo na bado nawe no nginya ũgakĩmbembereza mwena ũrĩa ũngĩ wa kamũcara nĩguo tondũ ena developments ingĩ cia mwĩrĩ mwana ũcio ningĩ nĩ atuĩka ningĩ very vulnerable nĩguo tondũ no ũgĩrehaga thikũ ici maũndũ maingĩ hirereke ngwĩre Saimo nginya ũkĩandĩka mũirĩtu nĩ ũrarigwo rĩu ngũmwandĩka ningĩ na nĩguo andũ aya alphabet magĩtuĩkĩte aingĩ ningĩ gũka na kana gaku nĩ hĩndĩ karambia gũkĩmera tũmaũndũ ũguo ningĩ ũkaigua rĩu gũkaingĩria maũndũ-inĩ wĩna guoya ũgakĩhoya na ũkauga niĩ tondũ ndiĩhota nĩguo twagĩthiĩ ũguo twakĩgĩa ciana icio until when my fourth born was around 8 months twatigana na mũthai nĩkĩ rĩu nyingĩ ndikwĩyũnũra no reke njuge atĩrĩ nĩ twagĩtiganire tondũ nĩwĩ kĩrĩa twĩkaga rĩngĩ rĩ ona tũkĩheana ng'ano rĩ kana ũkĩheana rũgano rĩ ona ti kwĩyũnũra kana kĩ but remember tarĩu ũhoro ũcio waria wa kĩrĩa rĩ wa kĩrĩa wa cerebral rĩ ndũnaria nĩ ũndũ waku nĩguo waria nĩ ũndũ wa mwĩroreri nĩma nona no mathĩna ma mũciĩ no mathĩna ma mũciĩ o marĩa magĩkoraga andũ ihiko-inĩ na mũgagĩtuĩka tũmaũndũ mwahĩngĩcana kwĩna haro here and there you know some kind of abuse tondũ nĩ mũgũkĩũrania rĩu taniĩ nĩ ndoragia ũrakĩrega gũkĩruta wĩra na ciana ici cikĩrĩ andũ such questions will trigger this and this aca niĩ tinie rĩu niĩ nĩ mũthee ndakĩũragia akĩmũria rĩu tondũ rĩu ndũkĩrutaga wĩra na ndũreka ũndũ na ndũragĩtũnyitĩrĩra tũgĩke atĩa ũguo rĩu we nĩwe warĩ na mũrigo wothe rĩu ndĩ na mũrigo ũcio wothe tondũ nginya hau twaikaraga ndaigĩte ndĩkĩa koguo ya ciana ici ingĩ cia kawaida rĩu kĩrĩa kĩoneka tondũ kĩrĩ na mũirĩtu wa wĩra kĩrĩa kĩoneka nĩkĩo mũkũrĩa nyũmba tũtiarĩhaga nyũmba my parents nĩ matũhete koguo nona nĩ irio basically tha icio ũratarwo irio na cia kwĩhumba kwĩhumba mũndũ ehumba rĩmwe December peke yake ĩni kwanja wĩna twana tũingĩ nĩguo mathiaga matiganĩire ũkoraga ndũragũra by the way nĩ ũkoraga
na hindi nde uragia ndona baba na karibu baba to ni athukumaga ndi muni aiga gukora iratu niki hindi menyaga no amenya uria riu ndiramini ati ona ugikaga maundu mangi wikaga survival ya muthenya ucio tondu ndwihota kunyitaniria mothe no reri uyu wothe na kigiothe niguo na mwena uyu ungi ni urona ni kuhugukire kwa kihaguka mwena uyu gugika atia ajika kamua no ningi maundu macio ni mathia magikwaruzanaga na nie ndire ndaikara uguo ngauga ndari mwega because when you question possibly we are emotional beings no riu hau ona utagukorwo ngiria guikara na mundu nyumba ati umuonage hau wega roroka muona ri na tufara tutiagaga ni ukora nginya ni waikia he kiugo kia hituka uguo kaigua ai yes with all your emotions na ke maundu macio mothe meguthie mahengicanite niguo ningi na tu maundu tuingio uguo we tutikwaga ku kihiko-ini niguo ugakiona haha tondu kwe umwe guthie Rang'ata cemetery no ngi Rang'ata prison ye ukona atia wicekehie niguo na nie ndacokire ngiuma na ndauma na ciana ciothe regardless of challenge area yariho riu murigo niwe wagwira na nie ndiacokire gwitu aca ndathire gukombora what ndiacokire gwitu na ciari akwa makiri o Nairobi no riu nyumba ino akire yanyu rakiuma niki okuma tondu waga kuma uyu ndeuma niki nene gwitu atari gwita baba reke njuge mundu no ende gwika uguo no nie ndari mundu muhithiriri maundu muno no riu hau naho hakuhithira no hakurehe thina riu nona nie ni ndauma ukumutiga kwanyu ngimutiga kuu kwanyu kuria muhetwo ria ciari aku nake na mutigire na by the way all the tenants ona ni maumite tondu ni ndaritie na my parents na ngimera atiriri ni haha ndirenda kuiga center ya ciana cia cerebral na makiruta tenants yothe koguo yari ithue na daycare uona riri indo iria ciothe ndekirite ku tondu ni ndakiheangitwo indo ni andu through my Facebook account baby coats kk ni ona ndacoka ndakorire ni akiendirie ciothe arafu indo cia kuheo cia ciana ici kutwambe tumugeithie ndiwe kuri ari serious no nginyo twire itakiwe kuri ari kai ndiwe it's now 6 years or something utare wa muigua haya endia kwira mwana ucio thaicie class 2 no nduri waigua ati nginyo nagwo muhiuko hana aca tondu na nie ndifuatagirira maundu ma mundu I deal with my life kwi rimwe na rimwe uguo kuigua ati ndakimuria kai ciana gwagithire atia wakiugire ukirekererie no hakire na story kangi ku gatagati between those 6 years kariku kwe hindi ndathama mwana uyu first born kwe hindi akomire thibitari na koma thibitari ni ngikiona mwana ni arwarire muno haria riu wonaga ai uyu third born no first born kairetu okaria 2019 ni karwarire muno na nona nie ndakiumite ania ndio karwara ku pole ni ku interact nawe muno no ni ndrenda tu details tuingi arwarire ageire blood infection ageire blood infection na ageire blood infection riu gugituika ndagikoma ningi thibitari niguo rira ndonire mwana ni arwara POA mwana uyu nginya gutire undu riu hao ona nie ni njitikirite uria Ngai ekuga iguru ria thane riu tondu riuke na resort niguo ngiuga reke hurire ithei mutikana kiuge mwana ni ngiuragire nie niguo kimuhurira ngimwira riu hau ni hokire thibitari akijuria riu renda ndeithia atia ngimwira nie guku tondu riu tu thibitari ukage na ugathie mucii ugaturehera nguo niguo tondu riu tu thibitari niguo na gigikaguo ariu my problem was gicoka tauma thibitari after 3 weeks
twakorire nĩ athamĩire gwakwa rĩu nĩ acoka ningĩ kũu nĩ athama rĩu na ngĩmwĩra niĩ reke ngwĩre handũ thamire gwake nĩwe ũrathamira ngĩmwĩra tũtigũikarania niĩ reke njĩke atĩa thiĩ bedroom ya ciana ndaikaraga 3 bedroom nona nake nĩ agĩũka master nĩngĩthiĩ bedroom ya boys na ngĩmathamia magĩthiĩ magĩkoma na kairĩtu tondũ nĩ kwarĩ na double decker ingĩ hau ngĩgĩtuĩka niĩ ndĩragĩkoma kũu of course gũtirĩ ũndũ kũngĩokire niĩ twambie gũikarania in that state nĩguo na nĩ twagucanirie mũno nginya kuma gwake kũu gwaku nĩ twagucanirie kaũndũ ndiendaga kwaria mũno tondũ no wega waragie mũno my sister tiga kwaga kwenda kwaria mũno matene ũcio maũndũ matene kwĩyũnũra reke ngwĩre ũkwaga kwĩyũnũra ũkore we nĩ eyũnũra ũgerie gwĩtetera wĩragwo ekira rĩu twambirie kũgĩa tũ challenges kĩ ũguo tũrahĩngĩcana and tũgĩtuĩka mũthenya ũmwe niĩ ngĩkĩamua niĩ reke ngĩkweherere o gũkũ rĩu gũkũ kũngĩ ningĩ ndathamĩire nĩkuo ndĩroria rĩu nyingĩ ũmweherere rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ niĩ nginya nyũmba ndikũrĩha tondũ niĩ reke atĩ koka anjũragia mbeca ciĩkũ ngamwĩra kwa nyumba kuna mtu nĩguo athiĩ orio nake akarega ũcio nĩ mũbugo rĩu nona rĩu tũgatuĩka rĩu karĩ njagaria kĩrĩa ikaraga nyũmba niĩ ngiuga atĩrĩrĩ niĩ ngiuga ona nyũmba ndikũrĩha niĩ on one day ngĩdecide niĩ reke thame na ndathama ndacoka o kũrĩa twarĩ kwa my parents no Simon ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ga pick up kau gakuĩte tũindo tondũ ndiakuire everything nona ga pick up kau niĩ ndiakĩoya Uber na ciana ga pick up kau gakĩlande hau ũguo nake aracuhũka na kabagi gake oho rĩu niĩ ngĩmwĩra niĩ gũkũ tũtigũikarania gũkũ nĩ my dad wakũrutire na niĩ tũtigũikarania nĩ kũrutwo yarutirwo nĩ kũrutwo arutirwo yes tondũ my dad augire atĩrĩrĩ mwarĩ wakwa nĩwe watũmaga wĩikare gũkũ na rĩu ndarĩ gũkũ nĩguo theca so agĩikaranga ngata mĩeri 3 I think so nĩ mavutanire handũ rĩu hĩndĩ ĩyo araikara kũu ĩti hĩndĩ no arendia rĩu indo ici nĩguo cia center rĩu niĩ ndamwĩra gũkũ tũtigũikarania rĩngĩ kwarĩ hwaĩ-inĩ kwarĩ ũtukũ ngĩkĩona gũkũ no kũrũre ũtukũ ngĩoya niĩ kamatress na ngĩiga hau ciana cigĩkome following day ngĩmwĩra ndũgũikara gũkũ ona ndangĩaria ndwehirie nĩ gũtũma arare kũndũ kũu niĩ ngĩoya akĩoya ndirikanaga oire charger na thimũ agĩthiĩ ndikanathire kwa sister yake agĩcoka ũtukũ kĩndũ thaa 4 niĩ ndiamũhingũrĩire nĩwekire wega ndakũhingũra nĩwe broti ici cia Dandora nĩ singles mwena ũyũ na singles mwena ũyũ na corridor gatagatĩ mũndũ ũcio arũgĩire igũrũ agĩkinya sinki karĩ ndũ ĩyo oka rĩu aringaringa akĩringaringa niĩ ndiarahingũra ngĩigua nĩoya nyundo na kũu ndiũĩ ahũragĩrĩra mĩcumarĩ mĩrango-inĩ arenda kũrũkia ngwĩciria kana ndiamenyaga ni ũrĩa arenda so I had to call emergency luckily na kwauraga piũ luckily niĩ ndiũĩ mũthenya ũcio warĩ wa Ngai atĩa tondũ emergency ndiũĩ yarutire wĩra atĩa na citigĩrutaga wĩra kawaida citioyagwo actually ngĩũrio borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ ngĩmera kĩkĩ nĩo matũmire thigari akĩgĩrwo nake akĩhingĩra rumu na kũu rĩu nĩ akĩgiana na thigari rĩu akĩgia thigari nĩ ũkũmenya ũrĩa mũkwĩrana nacio harĩa megũkũnyitĩra nĩguo I remember it was a holiday kwarĩ na holiday ĩno ya 10-10 koragwo ndũ yarĩ moinde ona niĩ rĩu ndingĩmenya rĩu ĩyo moinde
it was supposed to be on Sunday. Na no nagirwo Friday. Ona ikara Friday, Saturday, Sunday. Sunday na holiday de akirugio Monday. Todo yuma Sunday. Thiku icio ciothe gukorwe ku. Ona agiukire hau age teterwo dikeka ne brother yake who paid the cash bill. Okay. Todo nie daorio ndirenda cira thie ko nie ndamerire nie ndimureheire mundu mumenye uria mugwika nake niguo. But I wrote a withdrawal statement. Okay, arekio riu makiaria na uria makiaririe na OCS kana na uwi. I wrote a withdrawal statement. Okay. No giuga on condition that okay na thigarici igere. Okay, agire indo ciake. Okay. Au ndigugioka ninge kugira indo angore kou angurumanie. That was last seen. Okay. 2018. Ginyo muthi. Mweri 10 anga mweri 11. That was the last seen. Up to today. Niwe ni watigirwo murigo wa ciana. Todo the statement area yari haria borithi-ini ni ati ndagatukuhiririe. Okay. Because nona kwaja nyitwo na threat to kill. Oh. Nedo weapons ici akiuma nacio. So riu nathie. So last year I remember gimurio horo wa ciana anyandikire atiriri. 2018 on certain day. Waugire ndikamakuhiririe. The order still stands. Oh yeah. So I don't regret saying so. Nego. Because the toxicity was too much. Na digweciria in any way Ngai niarekete undu ciana icio ciku cigekia goka undu itwike he's the last option. Asha nyingi tondu ekundara provide ri na tondu ona atari ho hau ndaheanaga na neho ndareheanaga kindu so uguo hatiri na tofauti eho na atari ho ngikimwira atiriri ciana cionagwo uguo support the children. Nema. If you support the kids, it will go without saying. Very true. But if na how nie daugire ni undu wa riri, this guy has been purporting to be a father to a child with cerebral palsy. Na ni apostaga bica cia mwana ucio cia kuma tene. Okay. Tondu thaa ici ndakiri no akikorirwo ni ari ciundo afuataga nayo. Okay. So he's been purporting to be so. Na hau neho nie ndamwirire ginya mwana atigage gupost mwana atamenyaga ari agake. You are misleading the public. Niguo. Tokoro ni umuriagira. You know? Eni. Na neho ndamwirire ona yange ndugucoka gutire mwana okuona. Niguo. Because you are not supporting the children but you are posting as if you do. So calling yourself a dad to a child with cerebral palsy is a scam. Very true. So don't do that. And that was our first time to cross paths through messages na ke. The other one erokire ororiu. Na this is to me riu nie ni adigithirie. Nike. My third born. Rĩrĩa ngũkwĩraga ũhoro wa my third born. Nĩ agĩire problem munini. Okay. Ya rickets. Okay. Na agĩtuĩka mwana ũcio nginya ona akomaga akamondeka kĩongo. Akoma na mwena akamondeka akoma. You know? Akĩgĩa rickets, severe rickets tondũ ona gũthiĩ athire na past 2 years there. Okay. No ndagĩire development issues. No ũrĩa wonaga mwana ũcio nĩ delay milestones ke. Okay. Until last year ningĩ mwana ũcio ndarambia kuona na kaundu kareyumiria. Okay. Last year. Ona ũngĩrora mbica ciake cia 2022 2021 the child was okay. Okay. No last year ritho rĩake rĩa right rĩkĩambia gu pop up. Kuiba. Kuma na nja biũ. Okay. Gukonoka. No ndonaga mwana relatively ni ari maitho manene ti watu maitho tunini. Okay. Riu ndiambite ku notice pop up ĩyo. Goja out ĩyo. No
hakinyire handu ngiona nginya eyelid ino ya haha iguru ni ya flatten. Okay. Nona kamuraini gaka wina ko haha oguo ngiona riu ni gathira. Okay. Ngimutwara muthenya umwe akinjira atiriri ati arona double images. Ngimuria atia ati ni ndirona we haha na ngakuona haha. Ndiona keke iguru na ngona thi. Okay. Ngimutwara kwa maitho. Ngiro mwana ndari na thina na maitho. Ni arona. Na agithimwo macini-ini kingiro mwana uyu ni arona 100%. Ngiro riu kuringana na uri ithuĩ turarora ritho riake ni misplaced. Okay. He kaundu misplacedwo. Wethie thibitari kundu kungi yani thibitari ya kawaida wirwo mwana thina niki. Okay. Ningi guikara ngoguo mwana cia kiambia nginya ku twitch kona ni ara twitch kona ni ara convulse ni ambia go convulse nwetirwo cukuru ni ambia go faint. Ndamutwara thibitari ngirwo ahurwo mbica ya mutwe. Ahurwo mbica niguo yonekire ena brain tumor. Ndikimenyaga kana ni ona wo muthe ndigikwira yaumite ku na yambirie ri no haria ni ndanoticeire ritho tu. Na ningi tu maundu tutu mwana ambia gwika ati go convulse k ndiari ginya mbia. Ndiari ona ki ati hari ongiuga ni ugubuatirira mwana maundu make. Ndino tiguo riu ukona tu biashara tutu twitu turutaga ni twambia economy is hard. Ona making ends meet kakwa inakuwa ngumu. Tondu na third term mwana ucio ndathomire yothe. Riu twaka uguo until this year. Riu ndona riu ena control ya dawa no bado ti ati ndararwara. Eko CT scan CT scan yo ndarihirwo ni ndagitari agakani niwe wamirihire niguo akiuga ni ekuriha through a friend of mine. Nowe wamwirire na akiuga ndekundihia nginya consultation. Tugithie tugikianalyze mbica iyo ugituika ena tumor ikurite kuma haha iniuru-ini ikambata nginya haha githithini. Na ni blockete nginya iniuru. Blockete iniuru na in fact as we are talking riu ni aluzite sense of smell. Saizi. Nerve ya smell ni hutie. Ona ngimuthikiriria ona haria ni kuigua kihihia. Ni ndaigua. Ona kimira kiu gitingiuma hau. Tondu ni blocketwo tigetie karima kanini muno riu ona ku blow na angihitia blow ona nginya ritho ria ruta mai. Koguo ni kaundu riu we goka ka muhinyiriria twika nginya cukuru ndangithie. Tondu nona nginya dawa ici niramuhe drowsiness muno. Na headaches. Kaigua ninge gutuni auga ndaraigua kana ni kuhinganu uguo. Na riu my problem is tume oi kuringana riu na ndagitari uria athiangite akinjiraga aranjirire it's an emergency. Tondu mwana ucio no nginya riu arutwo tume yo. Tondu ningi haria ehororete ni ritho-ini. Na kiria gia gwika ati chance ya we kura maitho. Chance yake ya kura maitho ni anytime tondu wa optic nerve ni rahutio ni kiria yo ni tume yo. Riu ritho ni riumite piu riu reja ona haria place itwo nona okoro ni ritho ni riuma fiu nja. Agatuika mwana ni we uyu mwana we na 9 years riu. Okay. Grade 4.
na etagwo Parsley Cave. Parsley Cave Kuria. Okay. Sindio? Parsley Cave ena 9 years. Nĩ mwana ũkũrĩte tu. He's a sharp boy. Na ũndũ ũyũ nĩ gũka wokire ndari ũguo. Gũka wokire ndari ũguo. Alikuwa tu sawa kabisa. Alikuwa sawa kabisa. Rĩu kĩrĩa growth ĩyo rĩu yumĩte haha ĩgakinya haha. Na gũthiĩ ũũ rĩu. Ona rĩu okorwo nĩ ritho rĩkauma rĩothe nja nginya rĩu rĩnja nginya akagĩa ka depression gaka ka thĩinĩ kuonania hau hena vacuum kana ritho rĩnja mũno. Na ona nginya haha fold ĩno. Yani mwena ũyũ okorwo nĩ iniũrũ nginya nĩ okĩraga ũtukũ akauga ndarahota kũhuhia na gaikara thĩ. Ndangĩhota gwĩka. Ona ritho rĩrĩ rĩngĩ rĩna kĩrĩ? Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ arendaga kũmenya through MRI ĩno tingĩ tũrekire mamenye kana mwena ũyũ wĩna thĩna. Okay, atĩ arauga ndagĩtarĩ arauga he ũndũ ũngĩũkage kuona. Rĩu danger ĩrĩa ĩho biũ nĩ ritho rĩu. Okay. Nĩ kĩrĩeyo tondũ ĩngĩhĩtũkĩra optic nerve na kũringana na mbica maraugaga ndĩrĩ hanene. So ndagĩtarĩ arauga it's an emergency. Okay. Ona kũhana ũguo. And harĩa mũndũ onaga atĩ okay nĩtagwo gũkorwo na solution. Wa mbere the cost implication. No rĩu thĩna ningĩ ona to ũcio. Ndagĩtarĩ araugire ihĩndĩ rĩu rĩa mwana ũcio atĩ mahĩndĩ maitũ nĩ makũraga maga shed off. Ihĩndĩ rĩu rĩtira shed off. Rĩrakũra ta ndwara. Atĩ ũrĩa ndwara no nginya ũrenge. Atĩ no athiĩ ũguo ũkore ningĩ nĩ yakũra rĩngĩ ona yarutwo. But na marauga the only thing nĩ gũcinwo. Ekwa radiotherapy. No matingĩka thaa ici. Tondũ mwana ũcio erekeire gũthiĩ puberty. Koguo no twetereire ningĩ ahĩtũke stage ya puberty agacinwo hĩndĩ ĩyo. That we are talking of like 20 years. But maybe nĩ gũthiĩ kĩrĩa ĩngĩ. Surgery ĩngĩ to ĩyo. Tondũ okorwo nĩ rĩkũmera rĩngĩ na matiramenya the rate at which rĩrakũra. But for now rĩu maraugire no mambire deal na the emergency part. Gũthara ritho. Gũthara optic nerve. Tondũ rĩu ningĩ danger ĩyo ĩngĩ nĩ kũra maitho. So nĩ hinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũhoro ũcio. Kabisa. I thought cerebral palsy. I thought I was done. Nedra accept it. Naga deal na ũndũ na nginya nĩ harakinyĩte handũ ngauga atĩrĩrĩ rĩu mwana ũyũ nĩ atuĩkire independent in a way mwana ũrahota gũ communicate nĩ independent. No rĩu koguo no hote nginya gũthianga na kũu nja ũkaruta tũmawĩra tũigana ona na kũu kũnene ona nja wa bũrũri mĩeri 2-3 kana kana kaũndũ nona. Okorwo nĩ maũndũ ma cerebral palsy njĩkaga ndĩrecirĩtie ũrĩa ngũ advance awareness ĩyo. Until now the news then came. Mwana ũcio atuĩkĩte critical. Nĩ tene ndĩrathianga host nginya conferences outside counties. Na gũkũ Busia whatever. Thaa ici ndingĩhota gũthiĩ ũguo wothe. Siwezi. Na every effort, every little thing I'm getting, I'm putting towards medication ya mwana ũyũ. Ndageria niĩ nginya gũ fundraise. Ndageria kwĩtanĩra. Rĩu niĩ kuma yani gwakinya atĩ ningĩ ndĩna mwana ũngĩ wĩna thĩna ta ũcio ona niĩ ndakinyire handũ ngĩambia nginya kũnyua ndawa cia anxiety. Rĩrĩa kwanja ndagĩtarĩ ani explainagĩra kũrutwo atĩa. Atĩ gwĩkwo atĩa. Nĩ mwana wakwa ũragerera maya kana how is it supposed to be. Can I hold it niĩ mwenyewe. Tondũ
ona waigua burden ya mwana ekuagwo ni muciari nima ni ndaikaraga ogwo tuko nga imagine egwikwa atia riu okay ekurutirwo iguru ekurutirwo mbere igwikwa atia I had to take some medicines ngomage okay ndagi ya fatigue njuru na ginya de handu uguo ngithio uguo ngaigua ginya ta ndagia panics but drabia kwira Ngai njehereria fear yakwa mwenyewe na ngimenya ati atangigerera ruo then ndakahona akatuika was tondu ngigituika ningi maitho ni morai mwana ucio ruo ruria ni ruo rungia muhil niguo na riu ona ukiendaga ruo kana ukiugaga no ruo mekugererai na ndagitari na maundu mangi ma thibitari marenda mbia niguo ucio ndirake nake I journeyed riu ningi ndekora hangi itoi handu harito muno handu itaramenya ndioi ndiragerera maya niki I don't know honestly sijui mundu ndiragwo ati Ngai ndangikuhe murigo utangihota no reke njuge ti murigo wothe wigagirwo mugongo tondu ti mirigo yothe ungihota ona riria twaunaga ngo mundu ni aremagwo kwigirira ngo kana mutungi no wigireirwo no riu ni haria nginyite yani ndioi I don't know tondu mwana ucio ni urerwo ona bia iria aranidi 2.5 million athie irutwo na ugacoka ukamenya ringi kuringana na ndagitari na ugi wa uria makimenyete to riu rimwe but kiria ingiuga ni kaba rimwe rikike tugagikira hindi wengi gwagikinya emergency ona irabatara 2.5 irabatara 2.5 athie India na riu tukoretwo tukiona madagitari locally nikio roigwa hena bica ahuragwo arahuritwo ni arakirwo CT scan aracoka reko MRI ni turona ndagitari wa maitho ni turona ENT ni turona ndagitari wa facial bones uguo no urahuthira mbia nyingi o wiki de thibitari sometimes even twice no o wiki every Wednesday no ginya thie thibitari tondu tariu ginya thakame yake irari thi piu ona haria ndagitari augite atireke tuoneka no athie surgery athie ningi akirwo thakame 8 ndangithie tra boost irakinya 9.5 niguo riu tutioi Wednesday ningi twathie tukerwo iki na ningi tura face another challenge thibitari iria turendaga ringi angikirwo guku marauga nao matire na ndagitari wa maitho na ndangikwa tari ndagitari wa maitho okay so murarigagwo niki ukugera gacira kari kuge gukinyia hage gukumiriria ha kana wagirwo gukagera kana ndwagiriire but only God knows no wina fate ya mwana ucio no wina fate itu all I would do is just appeal for help nini geretie aria geretie no ono kigeragio ka fundraise ningi wakora mbeca icio mwahuthira guku bado mutire murakinyirira surgery it's quite a journey mwana no akaithanie pasli utasalimia watu
Utaambia nini? Tamuweka microphone. Sasa habari yako? Poa. Naitwa nani? Parsley Keith Kuria. Parsley? Keith Kuria. Unasikia uchungu mahali? Huo ndituraga. Tigarire na headaches. Kwirire ugaga na headaches. Kwirire ugaga ritho nire. Tariu ona nigonete agithwa muno. Ndamuria kana ni kindu kingirire. No ngamenya tu no nyamu yo. We ni aramenya ura kurathi na mbere. Do you know what your condition is? Huh? Okay. Daktari alisema nini? Alisema shida yako ni gani? Ya macho. Ya macho? Wapi? Gani? Gani? Alisema iko hivyo kwa nini? Atio. Alisema ni kama kuna kitu ndani kinanisukuma. Oh. Okay. Kuna miaka ngapi? Akasema itafanywa nini? Surgery. Ndarathi thukuru? Okay. Guthie thukuru egutinda agikomete kuu. Na ningĩ kũmũstrain kũu bado. Okay. No nĩ magĩthoma na brother yake. Nyũmba. Okay. So utapona, sawa? Daktari alisema uende surgery. Uko ready? Niko ready. Okay. Sawa, pesa ikipatikana utaenda surgery. Si ndio? Ndio urudi shule kama wengine, si ndio? Sasa ni pesa tunatafuta. Kwa hivyo utaambia watu aje? Utaambia watu wenye wanakuona aje huko? Watu support tupate pesa ya surgery. Inatakikana pesa ngapi? 2.5 million. Si ndio? Tapatikana na urudi shule, sawa? Ukiwa mtu amepona, si ndio? Kusiria ndo unaona ugathika ikarethi tondu ndo makona. Baba, sasa unaweza enda. Unaona pale ulikuwa umekaa? Uende tu kae hapo ndio tumalize na mama. Alafu si ndio? Utachukua simu yako. Iko thimu ile uma nayo. Sawa, utapita tu hivyo. Utatoshea hapo. Sawa. Tumalizie tukuje hapo. Haya, menyerera hau ruri. He undu wauga ati kwiragwo Ngai ndangikuhe murigo utangihota gukua. Niguo. Uguo riu we ni ukinyite handu ugakorwo ni uroria Ngai ciuria nyingi muno. Ai, ni njuritie nyingi muno. We. No mundu ataraga riri thabari yake. Ukona haha ni ndahitukire. Haha hari haritu ni ndakinyire ngihituka. No haha oka niki ndakinya ningi haha niki. No jagirio kugera haha kweli? Niguo. Niki ndagerithio guku niki? Na ni ndikwenda kuga ati njikithagio maya ni because I'm a bad person. No korone Ngai akigocithia nakigocwo ni agituhe hotani niguo nigetha ugoci wake wonekane. Amen. Tigakorwo tu. Let this test be a testimony, Lord. Amen. Ni no go ihoya riakwa. Mau mage ona ingitinda ngiuria already ni ndina jana ngamenya no Ngai uregocithia. No kigocwo uhotani wake oneka. Njira ciothe. Ona riu ona thaa ici. Tondu ona gugikorwo murimo no akimenyekana mundu ona nginya solution nie. Niguo. It's a step. I know. Agega kugerera hau we. Tokorwo no ndimuriganirwo. Oye. No gutire undu
gutire undu munene mbere yake. Amen. No maria ma mundu magikeke mwena wa kimundu niguo tondu niwe uĩ tukinyeire hau niki Ngai niwe uĩ solution yekuma ku niguo ona tukimwitaga no nginya na ithu tugakorwo na party itu. Amen. Niĩ ndĩna kĩeha tu nĩ ũndũ wa ciana ciakwa niguo tondu gũtirĩ mũndũ wendaga gũkorwo hau na mwana na niĩ ona rĩrĩa ndagereire na mwana ũcio ũngĩ no ndamenyaga atĩ mũthenya ũmwe no ngaharaha wega wa Ngai ona mũthĩ ndimũrumĩte niguo nguga ta Job atĩ ndikũruma Ngai ũyũ ngũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tondũ nĩwe waheire na ndaheaga nyarire aheaga nĩgetha ngonaga wega wake na irathimo ciake nĩ ngorio mũndũ wothe ũngĩhota gũkinyĩrwo nĩ video ĩno o harĩa mũndũ angĩtũnyitĩrĩra ithuĩ tũtirĩ na ũhoti mũnene niguo ona ũcio ndekũheana nĩ ũhoti wake ekũheana nĩ gũkorwo Ngai no amũhotithĩtie niguo but Simon it's hard nĩ thiaga na bara ũguo andũ makona ngĩtheka no mũndũ ndamenyaga marĩa mũndũ ahithĩte ngoro-inĩ yake na marĩa araigua na thabarĩ yake gũtirĩ understandaga tondũ he karuo kamwe tu karuo mũndũ ageragĩra wika niguo gathabarĩ ũthiaga wĩ wika tu ũgathiĩ bafu ũkeitĩrĩria maĩ ũkarĩra ũkauma kũu wĩ mũhehu o ta ũrĩa ũngiumire niguo no watiga maũndũ maingĩ mũno mũndũ akahoya wika tu. I don't know the fate of my children tondu tiraithi niguo ciana icio nĩ irorete igũrũ ũguo gũtirĩ guoko no kũrĩa kũmwe no korwo gũtirĩ mũrimũ niĩ ona ndingĩũka haha niguo ingĩaga mũtu ũmũthĩ niĩ no hũrĩre Simon ndĩmwĩre ũmũthĩ tũtirĩ na mũtu na ũhoro ũcio ũthirĩre hau no mũrimũ ma Ngai mũrimũ nĩ mũru mũrimũ nĩ mũritũ wage gĩa kũrĩa mũrimũ nĩ mũritũ onakorwo nĩ atĩa ona ingĩrwo neana kĩ mũrimũ ũthire nyũmba niĩ nitakuwa sawa niĩ ndirĩ na wĩki thaa ici ndirĩ na wĩki nĩ nginyĩte harĩa heragwo no thatu thaa ici nĩ harĩa ha thatu I try to be strong every day I live for my children I live for me twacemania nawe na kũu ũkuona ũgĩtheka onjeri o ũrĩa onjeri ti mũndũ ikaraga na kĩeha nĩ ngeretie gũcope na itangĩcope ũguo then I'll sink if I'm not keeping afloat then I will sink but may this burden be lighter ndige go sink niguo I don't want to lose it Nedito Suzy no njage maũndũ maingĩ mũno ingĩkwĩra for now kanona atĩ ndinde ngĩkũria ciũria nyingĩ
tondu kwiruo rutaiguanagirwo kabisa kwiruo rutaiguanagirwo na ona muthweli ugire uchungu wa mwana ujuae ni mzazi na ni njui ruo ruria wina ruo kana ni ndirageria ku imagine ndanakorwo ndina mwana murwaru agakoma thibitari riu ndirageria ku imagine hari uri thaa ici mwana uria ungi na uyu. So I'm trying to imagine. I know it is very painful. Na riu tiru ingikwira ati ni ndiramenya uria uraigua horera no undu uria ngukwira ni atiriri gutiri undu uremaga Ngai na maundu maya mothe magiuka ri gutiri undu mumaga thutha uguo ni aramenya ti ati ndoi na akoragwo anyitite kiambiriria o ikirikiro uguo ni aramenya kirikiro ki undu uyu na undu uria ingikwira ri wega no kwihoka Ngai peke yake undu-ini ta uyu na Ngai akuhe courage wajira hindi mwe wi thibitari na wathirwo gikoma then ugiukira ugikora riu no wakorwo wina courage utoi kuria umire ino nyende Ngai akuhe courage tayo na akuhe grace na hote tu gukuhoreria ngoro yaku tondu gutiri mundu ungihota gwika uguo thaa ici ni undu uri ingihota gwika Suzy no gukwarire ciugo ta icio ndirakwariria na njarie na arata yakwa ndimurie tu haria mundu angihota wa ciringi 5 wa ciringi 10 wa 1,000 andu aria Ngai arathimite mundu angigwa no hote kurugamirira biru yo yothe twambe tuone mwana uria ni ona treatment iria arabatara ndigwiciria he ciugo nyingi cirabatarania thaa ici cia gukuria ati anga kana ni wikite kana ni uthiite kana ni gwikitwo tondu ni emergency mwana uria bione treatment yake tondu actually ona ni ndarora ritho ndona uria rirathii rinenehete na riu rirathii na rate nene tondu na tiguo rirari ona tugithie CT scan ritiari uguo tondu kiria rikite riu umenya haha ni hari mahindi maingi riu ona ritirona nafasi ya gukura na guku riu no riumire na nja niko na nginya ungirora ritho riu ungirika uguo ni ukuona nginya kiria giki tuonaga haha uguo riu kinja biu na Simon ni ndiciria ni no kuziria no hote kamwiri ngiuka hau ni ndiciria no hote ni na thabari kwaria ma hatigokinya hau Suzy hatigokinya hau Ngai ena hinya hatigokinya hau tiga kurira mwana uria ungi aciarirwo we na thina riu kuona mwana waku mugima mugima biu ndarari handu maundu ni mambia kumumirira niguo na ni urerwo biu that it's dangerous hau akinyite niguo na bado kerwo riu ona ndeigirite brain-ini ningi ngiigira ningi mob to the brain tumeyo ningi ehutie brain mwana ucio ningi egucoka zero atuike ningi ni agia brain damage okay yani ena tutu maundu yani tumaundu ena risk ni tagienda guiciria tondu ndameciria ona tiga gukinya ku ona ndikomaga ona ingioka gwiciria maundu ta macio ukageria gwiciria maundu macio Suzy undu uria nguga ni atiriri reke tuone maundu mothe ri Ngai ni akuhote na roho wothe muru ni muhote amen in Jesus name amen Tony I know you are a believer kabisa na no nyende riu kumania na thaa ici riu meciria-ini maku na kanua-ini gaku kambie kuma maundu mega meciria maku mambie gwiciria maundu mega iguru rigie mwana uria umenye riu ni muhonu na undu ucio ndugukira hau
na wambie kumwariria riu ciugo njega kumurathira maundu mega wokira karagiria ritho riu na tiume yo ni hote because tondu ni twitikitie we are believers kondo ri mwitikia ndingira kwira uguo na ni njui wina witikio mwingi muno wina witikio na ni njui ona ni ukuigwa riu nwambia kuhona meciria tugakinya hau ati no wicirie undu muru Suzi tondu ni njui Ngai ni agwika in the meantime tondu ndikwenda turikire undu-ini ucio muno ndikwenda wambie kurikira undu-ini ucio muno gutariria muno because I know it is painful ni ngwenda Suzi uheane namba yaku ya thimu haha na ni njui Ngai ni agwika undu arata akwa ndimurie tu na gitio kinene muno kana ni ciringi 10 wina cio Suzi ndakwira kana ni 1,000 kana ni 500 nigukwihoya turakwihoya I know we can do it ni turatwarire Grace India na arashoka and she'll come here na by the way afataraga mbeca ta icio 2.5 na alienda na akarudi no hari atari ararikava wega no ni acokire guku Kenya ningumrehe haha na arute testimony yake na hari akinyite na hari atigetie even now I know we can do it kiria kinini wina kio we ukinyirerwo ni rugano ruru kiu kinini wina kio ni njui Ngai kuimite ndungiona mbeca cia kugura bundles cia kwirorera rugano wage kindu kinini gya gutumira Suzi ona korwo ni ciringi 50 we Ngai arathimite muno kana ni 10,000 kana ni 100,000 kana ni 1,000,000 we will appreciate na ni njui Ngai ni agukurathima Suzi aheane namba yake ya thimu na to aheana namba yake ya thimu no nyende umuhurire tu umwaririe ciugo cia kumumiriria because right now I know she needs you ni arafatara kuigwa ciugo ta icio ena murigo ciana icio no igwo ni single mother uguo ni arafatara support yaku na njira oro yothe iri ungihota so Suzi heana namba yaku ya thimu haha na maritwa maku okorwo ni wina kindu ta pay bill uguo no utwire na nie wa koguo ni ngwiciria ngurikiria hau okay namba yakwa ya thimu ni 0722 956574 0722 956574 ritwa rikuruta Susan Kuria na hena pay bill ya mwana pay bill yake ni 8056221 8056221 account ni Parsley Keith okay no wandike Keith very okay no wandike Keith tondu ni ihuthu nginya go spell so wekira Keith itheri hatari na Parsley no sawa no wekire Keith Keith nyamo genyitirira hau niguo nyone at least wana ucio ndanakinya danger zone I would appreciate so much no jokie gatho muno na ni njui kukungi mundu ni adiraga na thabari uri irathie no thaici ni nditu piu ikena mwana ucio ntohota gutwara nokoro ni India kana locally athie surgery undu ucio wa gukorwo atena to emergency kana kuginya raigwa ginya kuhuhia gwake ki maundu macio mothe ni no gene jehererwo ni undu ucio ndamwira ringi uri ungi ni permanent na ndire na thina naguo no riu kaundu gaka ka mundu kuerera iguru ekaritu na
niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma thĩ ĩno nĩ tiga ma kũrera ciana ciakwa. Ambition ciakwa ona ndĩcige kando ta nyone ciana ciakwa niĩ nĩ ciakũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tondũ na ũrĩa tũsurvivaga no tũsurvivaga no mũrimũ nĩ mũru piũ. I know nĩ mũru. Ndanekora hatĩka-inĩ nyingĩ no cia mũrimũ aca. Cio kũdeal naguo nĩ mũrimũ mũru mũno. Nĩ ũndũ mũritũ. I know. Nyitĩrĩrai. Wĩ harĩa ũrĩ. Nĩguo. Ũnjũĩ no ta njũĩ. Niĩ no njokie ngatho mũno tondũ Saimũreke ngwĩre na niĩ nĩ njugaga kaingĩ andũ arĩa nginya mana extend guoko kũrĩ andũ nĩo mekoraga matiũĩ nginya gwĩtia ũteithio. Ciana iria ciothe cianagĩa wheelchairs through niĩ arĩa mathiaga therapy harĩa na mathiaga free no niĩ no nemwo kwĩrũgamĩrĩra. Na reke njuge na kushukuru sana ati gukorwo na platform teno igakinyira andu nginya matakũĩ. Na rĩngĩ ona he mũndũ hau ũguo rĩngĩ ona ndekũmenya mũno ũhoro wa appeal yakwa no niĩ gũka rĩngĩ ona ndĩmwe anjũrie hau ha ciana icio niĩ ndĩ na mwana ta ũcio. Koguo namba ĩyo no ũnginyĩre nĩ ũndũ wa maũndũ macio. But in the meantime ke tũteithie Parsley aume hau tũthiĩ na mbere no tungata witũ wa community wa kawaida. Amen. Yes. Thank you mũno Suzy. Nĩ ciugo icio na njuge wĩra ũcio wothe ũrutĩte rĩ Ngai ndangĩaga kaũndũ kanini wanamwĩkĩra. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ. Amen. Na kumania na rĩu twambie kũdeclare na tũnua twitũ tuge Parsley nĩ mũhono. In Jesus name. Amen. Amen. Metĩkĩre tũrĩkĩrie hau. Tutigire Ngai hau hangĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma andũ agũkũnyitĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ makũheo mũrigo waku. Na kila kitu itakuwa sawa. Ngai wa muoyo mũrathime eroreria itu. Tumwendete mũno na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ mũtinogaga. I think like every week nĩ postaga video ya mũndũ ũrabatara ũteithio witũ na gũtirĩ mũndũ no mũrĩ wa njĩra Saimo ndokire kũu na nditeithĩkĩte. Ngai nĩ atumaga andũ ake na nĩ monaga njĩra na we ũnyitaga itemi rĩu Ngai akũrathimage mũno na ndũkanage mawĩra-inĩ maku ukiumagara no gĩcoka Ngai agakũrathimaga na ona ciana ciaku Ngai agacigitagĩra mawĩra maku agũkũmagĩre memenye ũtũme mĩhuko yaku mahoro we ndũkanage we ũtambũrũkagia guoko gwaku na ũngĩgatambũrũkia guoko gwaku thĩna ũcio wateithia gũkũ ndũkanagie gwaku. Mũndũ angĩgoka haha atarĩ ha gũikara mũhe ha gũikara we Ngai ndakanakuime. Mũndũ angĩgoka haha ena mũrimũ ũcontribute kĩndũ nĩgetha athiĩ thibitarĩ Ngai ndakanetĩkĩre gwaku kũgĩa mũrimũ. Kuga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mũgĩe na ihinda rĩega. Yes, we mwega mũrata wakwa niĩ ndĩ mwega mũno makĩria twĩ haha na Mr. Kamori. Yes. Kamori kwero atia? Gũtirĩ na ũru Saimo K. Ĩni. Ndona ũtindaga saiti. Gũkũ rĩu nĩkuo Saimo tũtindaga. Ndĩrona ndĩna timu nene mũno gũkũ ya mabundi. Gũkũ ndĩrona mũrutĩte wĩra kũruta. Nĩ nderire andũ aya twokire haha na director mũgũnda ũyũ no ũtarĩ wekwo ũndũ o wothe. Ngimera nĩ tũrĩ ma update aga tũkamera kũrĩa tũkinyĩtie maũndũ. Na nĩ tũugire tũtiraragĩria andũ aya maheni. Tũmeraga ma. Ũguo nĩ nyendaga every update kaũndũ gothe gekĩka ngoka ngamera. Na nĩ ndĩrona rĩu nĩ mũthiĩte wega mũno. Last time ndiatigĩte rũthingo rũkinyĩte haha. Na nĩ ndĩrona rĩu nĩkĩ kũrathi na mbere gũkũ Saimo K nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe. Wona hau tũkinyĩte ithuĩ nĩguo tũkinyĩte nĩ kwaria ma. Nĩguo tondũ director nĩ aigire ũndũ wothe tũtakahota gwĩka tũtikeranĩra. Nĩguo koguo nĩ ndonire video mwekire na director. Nĩ warĩ o kũrĩa ndakuonaga ũthiũkĩte kũrĩa ngarĩguo mwenjaga mĩtaro. Ndona mũkĩra andũ nĩ gũgakwo rũthingo. Nĩguo Na nĩ njũĩ andũ aingĩ no maretereire mone. Nĩguo no tũrũgano tũrĩa tũheanagwo.
Very true. Saimo nyambe go update. We muira guku already ni twendetie broti kadhaa. Ni ndrona. Na andu maracicanga ndakora ndirahurirwo thimu. Na nguhupu karia ndathurire haria hakwa ha guikara muti. Ega mutikana nene. Tondu area no ikite uguo Saimo Kei. Ondo toria megukionio ni director witu. Guku ni kundu kurakura na njira nene muno. Niguo. Kuma haria utigeire rami. Onire mau mothe ni ma estate. Ma estate na mothe ndona ni kuirigwo marairigwo mothe makitwo me gated community. Ona ngirora mugunda uyu turiganitie naguo. Naguo ndimwira andu ametigire. By the way ndiamitigite. Nyumba nene. Maraka nyumba cia batai. Cietagwo masionate riu ucio egwaka. Niguo. Kuguo kundu guku nikio toguo director igire. Niguo. Twenda ituike a gated community. Niguo. Twikire perimeter wall. Na ni we no erekirwo. Kuguo Saimo the last 1 week ngoretwo ndi guku. Twina mafundi maya makwa. Niguo. Wagia karuthingo. Niguo. Ngikirora riu twihakue kurikia face ino ya mbere. Niguo ndirona. Niguo tuhure face ici ingi. Ona tuko tutigetie miena eno ingi itatu. Niguo. Kahinda gatanathie muno. Haha ugicoka after wiki ingi igiri. Niguo. Ithatu mweri. Kahingũrĩrwo gate. Guku kahingũrĩrwo gate. Niguo. Na haria ni ndona he kambuni ingi ya iriga. Ici no makambuni. Uguo guku andu othe marendia ci gated. Othe marendia ci gated. Actually ona na guku korwo ni wanoti umuthi ugiuka uu. Mwena ucio wa right. Niguo. Ungikora ni gutemetwo mabara. Niguo. Ona kuo ni kugure migunda. Niguo. Gatinangi. Wow. Riu kundu guku Saimo ngwire. Riria gukambia gwakwo. Ino area gakunukaga nyumba gukunuka. Kwanza haha no ni haru ni ndirahenda muno niko wa mbere ndoka handu ha rita ria mbere ni ndahendire muno na ni njiraga andu aya mundu ukuhota kubuka oro riu kana kugura oro riu rugiri ruru rutanarika na maundu maria mothe mari tondu director njiraga guku murathondeka bara niguo hakuhe njire bara cia thahabu thondeka bara na twikire matawa mwikire matawa wega ngamera mundu ukuhota kuigithia thaa ici igithie tondu maundu macio mothe mekika ni njui bei ndigakorwo i undu umwe niguo na ni wega riu maiguite kuma kanuini gaku na actually ukimataririe distance ya kuma haha Juja ni ndona ni kuo kuria guka haha na tukimahe bei iria turendia thaa ici haya mugunda uyu ri we Juja ri ici bare iria turahuthira ri ona okorwo ni hari bare ingi ino ya mukato niguo so ungirora kuria iria ni estate iria itagwo Juja South Estate ni weno na wahituka Juja South Estate hau mbere ukumirira hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Darugo high point sewage stage yo ikaine muno sewage haya ungigera bara eno wokira nayo na nuona Saimo bara ni turarimire uria ni ndona ona mai ndakiona ni mwekirire uria twaigire mai ni tugekira na bara tuthondeke niguo kuma haha kuhutia rami tumahete kilomita nyingi pio niguo ni kilomita 2.5 igire na ni thimite tumera 2.5 then kuma hau rami ugukihutia rami ni kilomita ithiete muno 5 we Juja town kuma Juja town nginya haria rami-ini niguo kilomita 5 niguo coke wigire na fareno turathimire kilomita 2.5 niguo guku tutinitie 50 by 100 niguo na okea kina taito yakio okea kina taito na wanjira thie ngeke search actually ona client aria taru he client twakorwo twaria nake Madam Lucy na twamwira aihurie transfer form niguo tumugarure kia giake immediately niguo na Saimo uri ukugura cash tuticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini niguo ni tugucenjia uri uragura cash ni 2.5 million 2.5 million na uri ukugura na installment niguo ni 2.8 niguo million na kwina andu makoretwo magituhurira hau ni ngwenda muno naho tumataririe mundu ukuriha between muthenya umwe kinya mieri 2 kumutreat as a cash buyer muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 riu wakiria hau mieri 3 4 guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni imwe tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu mawi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara
estate ile wiguaga ci itonga. This is one of them by the way. Na ni handu hega muno ungirehe family yaku. Tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka kandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukago urenda guthie kwangania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda gukuona Simon andi merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogoro ucio murendia niguo niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri niguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wire na inyui for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie taito kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati nie ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na bara ni thiti weno bara ni weno ya mugunda uyu uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwenkwaya undu no ahure thimu kana no ke kuria office niguo ndimataririe office itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza hau hetagwo Crevas tukarigania na Shell petrol station niguo Emco Plaza room 302 namba itu no iri ya huthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes Ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino itanathira. God bless you so much.